nataka kujazwa na Roho, nataka kujazwa na Roho, moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, moyo wangu upone.
mabwana. Ombi letu ni ukaweze kuturehemu na kutuonea huruma Bwana, maana hatustahili mbele zako, mfalme wa wafalme. Tunaomba damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ikaweze kuturehemu na kutuokoa kutoka kwa dhambi. Bwana, una uwezo wa kuosha na kutakasa mfalme. Takasa mawazo yetu Bwana, takasa mioyo yetu ya asubuhi ya leo. Tutakase Bwana ili tukaweze kukubalika kwako tunapoanza ibada ya siku ya leo. Mfalme, tunaomba kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Tushike mkono Bwana ukaweze kutuongoza. Tushike Bwana mkono ili ukaweze kutuonyesha njia, katika jina la Yesu Kristo. We stand in your name, in the name of Jesus. You say in your word, O Jehovah Shammah, that it is a strong tower where the righteous runs for refuge. This morning and this hour, O Lord, we run unto that name, O Jehovah Father, so that you may give us rest. In the name of Jesus, we have no other God beside you. Alone, Jehovah Father, we depend on you. May you listen unto our pleading this morning. May you listen unto our cry. In the name of Jesus, may you wipe away our tears, O Father, and the burden that we carry this morning. May you carry them for us, O Lord. In the name of Jesus, you say in your word, let them, O God, that have carried their burden in their back, that they may bring it unto you, and you shall give them rest. May you give us rest this morning. May you give us rest this morning. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Them that are here, Jehovah, and they shall seek, O God. We pray, Jehovah Father, and ask for the divine healing that comes from you, Jehovah Lord. In the name of Jesus. There is nothing that is beyond you, God. There is nothing that is beyond you. There is nothing that is beyond your power. There is nothing that beyond your word. In the name of Jesus, we call upon that name that is above every other name. We call to that name, the name that is above every other name. In the name of Jesus, may you hear us this morning. May you listen unto us this morning. May you listen unto us this day. In the name of Jesus, we commit our families unto you. May you remember them wherever they are. Our brothers and sisters, oh God. Our brothers, oh God. Our mothers, oh Father. May you remember them, oh Lord. In the name of Jesus, wherever they are, oh God, we ask for your protection. In the name of Jesus, may you provide unto them, because you are the provider. In the name of Jesus, in the name of Jesus, when we call upon your name, Jehovah Father, you listen. May you listen unto us. May you listen unto us, oh God. May you listen unto us, oh Father. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have your way, Lord. In the name of Jesus. Have your way, Lord. In the name of Jesus. In the nasi Bwana. Have your way. Unastahili
merciful is your name. How merciful is your name, oh Lord. How marvelous is your name, oh Lord. Marvelous, Marvelous is your name, oh Lord. marvelous, how marvelous.
sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu, wete Baba, Baba, sisi tunakuabudu, wete Baba, Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu, mwite Yawe, Yawe, sisi tunakuabudu, mwite Yawe, Yawe, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu, mwite Jire, Jire, sisi tunakuabudu, mwite Jire, Jire, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu, mwite Baba, Baba, sisi tunakuabudu, mwite Baba, Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, twende, twende, sisi twende, twende, oh twende, sisi twende, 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 oh twende, Bwana twende, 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 oh twende, oh twende, kuna amani nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwake, waliponiambia twende nyumbani mwake, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, nilishukuru waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, twende, oh twende, sisi twende
twende, oh twende, oh twende, yeah twende, oh twende, oh kuna amani nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana, walipona mbea, twende nyumbani mwa Bwana, kuna upendo nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana, ulipona walipona mbea, nyumbani mwa kuna upendo nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwake, waliponiambia twende nyumbani mwake, kuna upendo nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana, twende, twende, oh twende, sisi twende, oh twende, twende, nalio wana mwele inzire na odhare aliamara gyana sonua na ngoro inetigua nikiage keno kiagaga nyumba-ine ya Ngai na niwanje kirega wanyonia maoya ende nalio wana mwele itire na utheri aliamaragia na tonua na ngoro inetigua nikio gikeno kiagaga nyumba-ine ya Ngai na niwanjĩkire wega wanyonia maoya nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũ na nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia maoya athuri metagwo itugĩ matire maũndũ anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai no rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene athuri metagwo itugĩ matire maũndũ anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai no rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũ na nĩkĩo ũndĩ
Dirikana,
wake Bwana. Nena na Bwana. Shukuru kwa wema wake na fadhili zake. Shukuru kwa ubali ambao umetenda. Shukuru kwa maana yeye ni Mungu anayeweza. Nena na yeye Bwana wa mabwana. Mahitaji yako yapeane kwake. Yeye anafahamu zaidi ya tunavyofahamu. Yeye anajua zaidi ya tunavyojua. Yeye ni mkuu zaidi tunavyomfahamu yeye. Hakuna jambo lililo ngumu kwake. Nena naye. Mizigo yote iliyokuwa ngumu kwako, peana kwake, maana yeye anaweza kuibeba. Yeye hakuna jambo linalomshinda. Yeye ni mkuu. Yeye ni amri mkuu. Yeye ni Bwana wa mabwana. Anayoyatenda hakuna binadamu anayeweza kuyatenda. Milango iliyofunguliwa naye hakuna binadamu wala mapepo yanayoweza kuifunga. Mwambie kufungulie milango. Yeye anaweza kuifungua milango iliyofunguka ambayo imefunguliwa na yule mwovu. Yeye ana nguvu ya kuifunga. Nena naye, mwambie aifunge. Mahitaji yako acha ijulikane naye. Mahitaji yako acha ifahamike. Yeye anaweza kutenda. Yeye anaweza kutenda. Yeye anaweza kuinua. Yeye ni Mungu mkuu. Nitwagucokeria ngatho muthamaki uretha tukiuga ni wagĩrĩire Jesu aturumeka uthingu. Niwe twambararia rĩtwa rĩaku, niwe twanenehia rĩtwa rĩaku, niwe twatũgĩria rĩtwa rĩaku ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩtwaiga nĩ thengio Jesu nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ wa mwena witũ. Nĩtwaiga nĩ wega Jehova Mũrungu mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gũkorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ. Thank you for this grateful day that you have given us, O my Father who is in heaven. Nĩtuonete wega waku Jehova Ngai witũ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩtuonete hinya waku na tũkona ũnene waku na ũhotani waku Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩwe twambararia mũno Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩwe twatũgĩria mũno Jehova, we wĩihũrĩtwo nĩ tha na ũtugi na hinya na ũhoti mũingĩ. Nĩwe twaiga wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩwe twaiga wĩ Ngai thayũ witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai ũhotani witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mweke ũyũ ũtũhete Baba, ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mũrĩithi mwega. Jehova Jireh, Rikanderebo, Orimasiri Bakaya. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndahoya gũkorwo gwaku Jehova, ũthamakĩre ndungata ici ciaku, ona kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio nawe mũrĩithi mwega. Ngai mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we wĩihũrĩtwo nĩ tha, we wĩihũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti mũingĩ. Nĩwe twambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩwe twatĩa rĩtwa rĩaku, nĩwe twanenehia rĩtwa rĩaku, nĩwe twatũgĩria rĩtwa rĩaku tũkiuga wĩ Ngai mũnene. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungatĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie Mũrungu mwene hinya wothe. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũtungatĩra mũthamaki ũrĩ tha. Hekarũ ici itũ, hekarũ ĩno yaku Ngai na kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani, gĩkĩ gĩtanĩtio nawe Mwathani. Nĩũĩ kũrĩa warutire kĩgongona gĩkĩ, nĩũĩ kũrĩa ũrenda gĩkinye Mwathani. Ndungata yaku na ngombo ya wĩra waku ĩrĩa wamũrĩte nĩ tondũ wa wĩra na ũtungata ũyũ mũrĩithi mwega, guoko-inĩ gwaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Rĩithia ndungata ĩno yaku wamũrĩire kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩ tondũ wĩra ũyũ mũhete na ũrĩ thũ nyingĩ Mwathani. Nĩ ũrĩ arĩa marĩ ũru naguo Baba,
na tondu ni waku na wi guoko-ini gwaku Ngai rowerera utungata uyu na kigongona giki ndaguthaitha ndi mbere-ini yaku ndinyihitie muriithi mwega itikira guturana hamwe na Bishop John Githire Ngai umuitĩrĩrie hinya mwerũ umwĩkĩre hinya mwerũ umuiyũrĩrie na roho waku mutheru makĩria umũrĩithia rĩwe na ũmũgitĩre na ũmũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai ndũkareke orwo nĩ hinya rũgendo-inĩ nĩ woheaga ndungata ciaku hinya Baba no tũranagĩra mo na andũ aku Mwathani ndagũthaitha ndĩ mbere-inĩ yaku Jehova ribakanderebo rimasikiribira makaya igua mathaithana maitũ igua tũgĩgũkaĩra Baba Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩ hitha ndikoneke nĩ ũrĩa mũũru hitha meciria makwa na ngoro yakwa mũrĩithi mwega nĩguo ndũre ngocete na nyambararĩtie rĩtwa rĩaku ndĩrirĩirie gũtũũra harĩwe Baba ndĩrirĩirie kũgocithia na kwambararithia rĩtwa rĩaku reke wendi waku wĩkĩke igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩa mũtũũrĩre wakwa we ũĩ kũrĩa tumanĩtie nawe we ũĩ mbara iria wanahotanĩra Baba we ũĩ kũrĩa ndanagerera Mwathani we ũĩ kũrĩa ndanagĩtwo hinya Mwathani we ũĩ kũrĩa ndanahĩtwo Mũrungu mwega nĩwe ngũtũũra ndĩhokete nĩwe ngũtũũra ngocete na nyambararĩtie nĩ ndagũthaitha ndĩ nyũmba-inĩ yaku Jehova ĩtĩkĩra gũtũũrana hamwe naniĩ ũhe hinya wa kũruta wĩra waku thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku ũtũtwangarie tũrĩ othe Mwathani twĩ gũkũ tũgĩtia hinya mwerũ umanĩte na kũrĩ we twĩ ndungata cia athuri atumia anake na airĩtu ona ciana cia tũhĩĩ na tuo tũirĩtu Ngai we ũthuranaga na ũkamũra Baba nĩwe tũkwĩhokeire mĩtũũrĩre itũ nĩwe tũkwĩhokeire ũtũũro witũ nĩwe tũkwĩhokeire maũndũ maitũ mothe Mwathani tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai tũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mbara cia andũ aku Ngai ũromahotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai ũrotũranĩria kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega ũrohonokia kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku mũrĩithi mwega arĩa morĩtwo nĩ hinya twametĩria hinya umanĩte na kũrĩ we Ngai ĩtĩkĩra gũikũrũkia roho waku mũtheru thĩinĩ witũ Baba nyũmba-inĩ yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku twetia presence yaku Jehova ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani nĩyo twetia rĩkeno ithaa rĩrĩ Mwathani ĩtĩkĩra gũtũthamakĩra nĩ tondũ wĩ Ngai ĩtĩkĩra gũtũtungatĩra nĩ tondũ wĩ Ngai we nĩwe twĩthurĩire Mwathani we nĩwe twĩamũrĩire nĩguo tũgũtungatĩre o wiki Ngai wonokio witũ we mũrũi mbara wa kũgegania we ũtahotagwo we nĩwe twĩhokeire maũndũ maitũ mothe Mwathani ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra Baba ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani twaneana Palestine moko-inĩ maku arĩa magũthathaiyagia Mwathani me guoko-inĩ gwaku Jehova nĩ twetia hinya mwerũ wa gũkũgoca wa gũgũthathaiya wa gũkwambararia wa gũgũtũgĩria Ngai wakwa Mwathani wakwa ona arĩa mathakaga keyboard me guoko-inĩ gwaku twamaneana na kũrĩ we Mwathani twaria wega waku igũrũ rĩao hinya waku igũrũ rĩao ũtugi waku igũrũ rĩao kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ twaneana o mũndũ wothe nyũmba-inĩ yaku na kũrĩ we o wĩra ũrĩa arutaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai twamaiga moko-inĩ maku Baba reke wathi wakwa Ngai wakwa matongorio nĩ roho waku matongorio nĩ hinya waku mahotanithio nĩwe na mahotanĩrwo nĩwe Baba kũruta wĩra waku ta ũrĩa wendete na ta ũrĩa wendaga Mwathani wendo thutũkanagia Baba wendo tĩagĩra andũ aku maũthĩ wendo ũroraga maũthĩ maitũ wendo ũroraga maũnja maitũ ũtũtuagĩra yũrĩtwo nĩ tha ciaku we ũtwendete ũguo tũtariĩ Baba we nĩwe tũĩ makĩria ma ũrĩa twĩũĩ nĩ twagũthaitha Mwathani ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtũtongoria Baba ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra ngoro citũ na meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani reke ĩgocithie rĩtwa rĩaku reke ĩciragie maũndũ marĩa mega reke ĩciragie maũndũ ma kũgocithia na ma gũteithia rĩtwa rĩaku Jehova Mũrungu mwene hinya wothe ĩtĩkĩra gũthamakĩra kĩgongona gĩkĩ ĩtĩkĩra gũthamakĩra ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku na nĩ wa gũteithia rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩkĩ kiumanĩte na kũrĩ we arĩa marĩ ũru na kĩgongona gĩkĩ Mwathani ũromakania Baba ũromagiria Mwathani gũthaka na wĩra ũyũ waku
waku Mwathani, guthaka no tungata uyu waku Mwathani. Wewe Ngai we hinya muingi, gutire hinya ukirite waku Mwathani. We nduri wahotwo na nduri hindi ukahotwo Baba. Wewe muroi mbara we hinya Mwathani, gutire hinya ukirite waku Baba. We niwe twahoya gutongorio niwe, we niwe twahoya kureithio niwe, we niwe twahoya kunyitwo guoko niwe, we niwe twahoya kuhotanirwo niwe, we niwe twahoya kuroererwo niwe Mwathi wakwa Ngai wakwa. Araramia kigongona giki Mwathani, reke gikugocithie, reke utungata uyu uthie kuraihu Baba, reke kigongona giki Mwathani kimenyekane thĩ ĩno yothe nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai. Ũtungata ũrĩa wĩ gũkũ nĩ wa gũtĩithia rĩĩtwa rĩaku, nĩ wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Nĩwe twahoya Mwathi witũ Ngai witũ, ũtũtongoria rĩwe wiki Baba, ĩtĩkĩra gũthiĩ hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Tũtiethiĩ tũtarĩ nawe, tũtiethiĩ tũtahotithĩtio nĩwe, tũtiethiĩ tũtarĩ na hinya waku. Twetia hinya mwerũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, igũrũ rĩa andũ aku, igũrũ rĩa ndungata ciaku, igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku. Mũthamaki ũrĩ tha, tũthamakĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, tũroerera no tũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Kinyia wĩra ũyũ na kĩgongona gĩkĩ kũrĩa wenda gũkinya Mwathani. Arĩa marĩ ũru na wĩra ũyũ Mwathani, ũrogariũrana nao Mwathani nĩ tondũ marũaga na wĩra waku. Ũrorũa na arĩa marũaga na kĩgongona gĩkĩ Baba, ũrohotanĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani. Ũroerere wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ Mwathani, nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ na hinya Mwathani, no hinya wothe umanaga na kũrĩ we. Ithuĩ tũtirĩ na ũhoti Baba, no ũhoti wothe umanaga na kũrĩ we. Nĩ twage kũũria twĩ mbere-inĩ yaku, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩkĩ gĩtanĩtio na ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra Jehova Jireh. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndukareke rũũru rwaku rũre Mwathani, ndukareke ng'ondu ciaku ihurunjũke Baba. We ũmetete na marĩĩtwa mao, we ũmathurĩte na ũkamamũra Mwathani. Matikũũra, matikũnyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Aya me guoko-inĩ gwaku, aya nĩ aku na me wĩra-inĩ waku, na me ũtungata-inĩ waku Jehova. Mokĩte haha nĩ tondũ waku Ngai, mokĩte haha nĩguo makũgoce Mwathani, macokanĩrĩrie Mwathani arĩa marĩ na kũu nja Mwathani, arĩa matahĩtwo rĩu-inĩ, arĩa matahĩtwo ũmaraya-inĩ, arĩa matahĩtwo cioho-inĩ cia ũici. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũtatuagĩra andũ aku na marakara, ũromaiguĩra tha, ũromarehe nyũmba-inĩ yaku. Arĩa maratwĩrana marĩ TV-inĩ Mwathani, marĩ na mĩrimũ itanda-inĩ ciao, marĩ na mĩrimũ thibitarĩ-inĩ Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũromakinyaria ũhonio waku nĩguo moke nyũmba-inĩ yaku. Maiga nĩ ũhonagia, maiga nĩ ũhotaga, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũkũremaga. Maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai. Ĩtĩkĩra kwĩgocithia, ĩtĩkĩra kũhotanĩra kĩrĩndĩ gĩaku. Kũrĩ na ng'ondu nyingĩ ciĩ werũ-inĩ Mwathani, ibatarĩtio nĩwe Mwathani. Mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ tha, we ũĩ kũrĩa ũtũrutĩte, we ũĩ karũgendo tũtwaranĩte, we ũĩ mbara wanatũhotanĩra. Arĩa mena kũu werũ-inĩ Mwathani maragũbatara Ngai witũ. Ĩtĩkĩra kwĩyonekithania kũrĩ o Mwathani, ĩtĩkĩra kwĩyonekithania kũrĩ o Mwathani. Ndũkareke more Baba, ndũkareke ngoro ciao Mwathani ciũrĩre ũthamaki-inĩ wa nduma. Ndagũthaitha Baba, ĩtĩkĩra kũigua Jehova. Rabi, igwatha nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩaku, igwatha nĩ tondũ wa ciana ciaku, igwatha nĩ tondũ wa anake na airĩtu aitũ, igwatha nĩ tondũ wa ciana citũ. Mĩtũrĩre ya ciana citũ Mwathani nĩ thinĩkanĩtio Jehova, no nĩ twagũthaitha twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, wĩtĩkĩra kũhonokia ciana citũ. Ciana citũ itikũnũhwo nĩ mũcukani, ciana citũ itikũninwo nĩ thũ. Nĩ twaregana ciana citũ, twaciĩtio ũthamaki-inĩ waku Ngai. Arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ Saitani, nĩ twametia kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ twametia nyũmba-inĩ yaku Ngai. Tũigaga matigũthira, aya nĩ megũgũtũũrĩra, aya nĩ megũgũtungatĩra kwa wega waku na kwa ũtugi na kwa hinya na ũhoti waku Ngai. Nĩ wagĩrĩire Jesu, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo na kũnyĩrio na kũneneio Baba. We nĩwe twĩamũrĩire na nĩwe twĩthuurĩire gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ĩtĩkĩra gũtũũrana hamwe na ithuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe ona tene na tene. Amen.
kumayo igoro na wendo waku ni umakitia ukagegia ngoro yakwa nikio ngukuinira nguraku ni umakitia nyanirira njuge uri mwega gutire ngai ungi tawe ukumagio iguru na thĩ wendo waku ni umakitie ukagegia ngoro yakwa na nikio nigukuinira ninguraha mawiko maku nyanirire njuge uri mwega gutire ngai ungi tawe ukumagio iguru na thĩ wendo waku ni umakitie ukagegia ngoro yakwa na nikio ngukuinira ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga uri ngai maria mothe unjekeire baba ndikariganirwo narĩ ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga uri ngai maria mothe unjekeire baba ndikariganirwo narĩ ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga uri ngai maria mothe unjekeire baba ndikariganirwo narĩ. Praise Jesus. Hallelujah. May we have our seat for a moment. Hallelujah. Bwana asifiwe. It's another fine morning that God has granted us, and we are so much humbled before Him, for we never deserved it, but His mercies and His grace has carried us to this far. Praise God. I would like us to share a word from the book of Romans, chapter number 12. Romans chapter number 12, as we hand over the service to men. So Mr. David should be ready. I'm handing over the service to you, but before then I will welcome Teacher Danson to share his thought with us this morning. But before then, let us read the word from the book of Romans chapter number 12, from verse 17, and it reads, repay no evil for evil, have regard for good things in the sight of all men. If it is possible, as much as depends on you, live peaceably with all men. Beloved, do not avenge yourself, but rather give place to wrath, for it is written, vengeance is mine, I will repay, says the Lord. Therefore, if your enemy is hungry, feed him. If he is thirsty, give him a drink, for in so doing you will heap coals of fire on his head. The last verse, the most important verse, do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Praise be to God. Hallelujah. The word is telling us today and all this morning. I love this word so much, because it says, do not let evil overcome you, but instead let the good things that you do overcome that evil. Praise be to God. So this morning, the Bible talks of our enemies. Sometimes we hate them,
And sometimes we wish bad unto them. And sometimes we even go extra miles doing revenge for us to be satisfied. But the Bible is saying, let who revenges, because vengeance is not ours. The Bible says the vengeance is unto him. He's the one who should know what to do and when to do it and how to do it, not us. And that's why you are saying nowadays, vengeance has been something so common to us human race. Because when something is done unto me, maybe we say, for example, something bad, maybe a friend or someone, maybe, I don't know, he does something to me, and instead of allowing God to take vengeance, I take a step of doing something bad unto him or her for me to be satisfied. That's why tunapata watu wanakufa sana. Mostly, kuna time kulikuwa na vifo sana za watu wenye walikuwa wana date. Unasikia maybe Murang'a mtu alikuwa na date nani, lakini akaenda akapatikana ameuliwa. Maybe unaenda unasikia Kiambu kuna hii na hii na hii, unapata aliuliwa. Because kuna time ilikuwa imefika watu walikuwa wanafanya revenge sana. Maybe I was dating someone, maybe amefika mahali akaona mimi si mzuri na yeye, and she decides to go for someone else, which is okay. But instead of me allowing her to go, naona hawezi kaa na mwingine nikiwa. So what I do, unafanya hiyo kitendo yenye hata wewe utaishi ku regret, ama you end up being in jail. But the word is telling us this morning, whatever that you are doing, in whatever that you are doing, do not let evil overcome you. Praise God. Do not let evil overcome you, but instead do good. Do good unto them. Biblia inasema wakati your enemy unamfanyia mambo mazuri, ni kama kuweka makaa moto kwa kifua chake. It is very painful. So even without you doing something, just loving him or her, doing good to him or her, it's a good vengeance. Praise God. So, I would urge you, brethren, let this verse be our motto. Do not let evil overcome you, but with goodness overcome it. So, I would welcome Teacher Danson to share maybe a word or his thought with us as we welcome or usher in the main fellowship. May God bless you. God is good. Let's appreciate him with a better clap. Wow, it is another day that the Lord has made. We thank God for his goodness, for his mercies. Bwana asifiwe sana. So ningetaka tu simame kidogo, salimia mtu mmoja, salimia watu wawili, hata tunapopatiwa huo wimbo. Gayule awali kuo kiambelelia, ni homonde losio. Hallelujah. Yule awali kuo kiambelelia, ino yole kumunde losio noe. Somali riando atatu mwakine, noleo irima inere amerothi. Ngayole awali kuo kiambelelia, noyole kumunde losio noe. Somali riando atatu mwakine, noleo irima inere amerothi. Wanja
mwajomorire mwatuka-inĩ, mwatuka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, mũkĩgirania ngakwĩra kuo. Nĩ wanjomorire mwatuka-inĩ, mwatuka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, mũkĩgirania ngakwĩra kuo. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, na ngerwo hau nĩ mũico wakwa, ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, nowe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, na ngerwo hau nĩ mũico wakwa, ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, nowe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Nawe nĩ wanjomorire mwatuka-inĩ, mwatuka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, mũkĩgirania ngakwĩra kuo. Nĩ wanjomorire mwatuka-inĩ, mwatuka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, mũkĩgirania ngakwĩra kuo. Ndariganĩrwo nĩ mathĩna, ũrĩa maĩ mathereraga, na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka, ũtukũ harĩ we no ta kĩroko. Ndariganĩrwo nĩ mathĩna, o ta ũrĩa maĩ mathereraga, na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka, ũtukũ harĩ we no ta kĩroko. Nĩ wanjomorire mwatuka-inĩ, mwatuka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, mũkĩgirania ngakwĩra kuo. Nĩ wanjomorire mwatuka-inĩ, mwatuka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, mũkĩgirania ngakwĩra kuo. So let's take our seats in the presence of the Lord. So this morning I'm saved. I thank God for his goodness and for his mercies. Bwana asifiwe sana. So the far he has brought us, for sure he is Alpha and Omega. Bwana asifiwe. Coming to this date, today is 19th of April 2026. There are so many people who started the year. Today they are no more. Bwana asifiwe. So the gift of life, having that breath, we thank God for that. So I'm just taking the shortest time possible, because we know the program today, and we have our pastors here. They are going to minister. Then Pastor George and Pastor Wainaina. Then later we get to the service for men. Bwana asifiwe sana. Psalms 34, Zaburi 34, Zaburi. I want to share some verses there. It is only God who can help you in times of trouble. Bwana asifiwe sana. The help of men is limited and conditional. Binadamu ili akusaidie ni lazima angalie yeye kwake anapata nini. Bwana asifiwe sana. But for God, his love is unconditional. Bwana asifiwe. His help also is not limited. Bwana asifiwe sana. So Zaburi, Psalms 34 verse 1 says,
I'll bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Bwana asifiwe sana. His praise, speaking about his goodness. How often do we praise God for the things that he has done in our lives? You know, the moment you praise God at all times, you do away with the pride. God is good. And pride is one of the things that the Lord hates in Proverbs. Then verse 2, my soul shall make its boast in the Lord. The humble shall hear of it and be glad. Bwana asifiwe sana. That my soul shall make its boast in the Lord. The humble shall hear of it and be glad. Verse 3, oh, magnify the Lord with me, and let us exalt his name together. Bwana asifiwe sana. So, exalting the name of the Lord at all times. He is the creator of heaven and earth. He is the one who is going to make you move from one level to the other financially, promotion and all that. Bwana asifiwe sana. Verse 4, I sought the Lord, and he heard me, and delivered me from all my fears. We live in a world where we have so many fears. Bwana asifiwe sana. When we are traveling, we have fears. Bwana asifiwe sana. When we hear, things, when it comes to politics and all that, we have fears. Bwana asifiwe sana. When we get closer to, elections and all that, we have fears. But what does the Bible say? Oh, magnify the Lord with me, and let us exalt his name together. I sought the Lord, and he heard me, and delivered me from all my fears. Verse 5, they looked to him and were radiant, and their faces were not ashamed. Verse 6, this poor man cried out, and the Lord heard him, and saved him out of his troubles. So it is only God who is going to get us out of troubles. Bwana asifiwe sana. In the book of still Psalms 103, verse 3, if I'm not wrong, it says he is the one who is able to heal all our diseases. Bwana asifiwe sana. So we have a reason to magnify him. We have a reason to talk about his goodness. Verse 7, the angel of the Lord encamps all around those who fear him and delivers them. Bwana asifiwe sana. So when we talk about fearing God, I fear God. You say you fear God. It simply means you shun evil. Anything that is evil in the eyes of the Lord, you hate it. Bwana asifiwe sana. So this is what we mean when we say the fear of the Lord. And again, this fear of the Lord is the beginning of knowledge, is the beginning of wisdom. Verse 8, oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in him. Bwana asifiwe sana. Taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in him. Bwana asifiwe sana. So I want to leave you with this, verse 8. Taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in him. And also to our viewers, wherever you are, may you take this one to heart. Psalms 34 verse 8. If you don't go to church, make an effort of going to church. If you are around Githurai, Zimmerman, just join us here, the Theophilus Church, Jadhaine. Barikiweni sana. Let's appreciate our Pastor George as he comes to share his word. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Turire ni yuthi ruhi. Na tuge Ngai wa muoya marathime. Na mahingire irathimo ciao. Ngai tucokie ngatho ni undu wa kiukia muthenya wa umuthi.
Twacokia ngatho twatia ritwa riaku twakunenehia baba twakwambararia mwathani tuganowagirire Jesu ni turakunenehia mahinda ma rucini ni undu wa korwo hamwe na ithuĩ tumite cikaro ngũrani tukagomana nyũmba-inĩ ĩno itanĩtio na ritwa riaku mwathani nikio tweha tukigocithia ritwa riaku na gũteithia kuganowagirire Jesu ni tumenyete wi mutheru ona wi muthingu mwathani undu wothe ũngĩrũgama mbere itũ tuĩka wa gũtũhingĩrĩria ũngĩtũrekera Jesu no tũiguĩre tha no tuĩka wa gũtũrekera mwathani ni turamenya kũrĩa kwĩmehia na methahia we ndũthamakaga marĩa mothe tũkorwo twĩkĩte mwathani baba neke tũtikaũke harĩ we twĩna ũhinga kĩgongona gĩtheru tondũ we macio mothe nĩ ũmathũire baba ũroga maandĩko-inĩ maku mũndũ wothe ũkahithĩra mehia make mwathani ũroga gũtirĩ hĩndĩ agakinyanĩra Ngai wa Isiraeli no ũrokumbũra mehia make nĩ ũkamũiguĩra tha nĩkĩo tũragũthaitha Jesu tũrekere nĩ ũndũ wa mehia maitũ mahinda ma rũcinĩ mwathani ona tũtuathingu tondũ no tuoga mũndũ mũthingu mwathani tũrute igongona rĩngĩtuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe tũgĩthiĩ kiugo gĩaku twakaribisha roho waku mũtheru atũhingũre matũ maitũ na methugunda maitũ mwathani kiugo gĩaku gĩtuonerie njĩra icio ciumanĩte ũgatuĩka gũkinyĩra Ngai wa Isiraeli areka igongona matuĩke ya kũharũrũka mwathani wothe ũkũrũgama haha Ngai wa Isiraeli kĩrĩa kiugo gĩaku mwathani reke ari arĩ thĩinĩ wa roho waku mũtheru no ngĩthamaka wĩke maũndũ macio mothe mwathani nĩ tũgũcokia ngatho na gũtĩa thĩinĩ wa thakame ya Jesu tũgetiga tũgacokia ngatho. Amen. Amen. Mahinda ma rũcinĩ nĩ honokete na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthĩ ndenda kwaria ũhoro wa iheo iria iheanagwo cia roho mũtheru nĩcio ndenda kwaria na nĩ ngwendaga tũine rwĩmbo rũmwe rwĩ ibuku-inĩ rĩa nyĩmbo cia kĩroho namba 29 tũine rwĩmbo rũu tũkũrũgama tũine rwĩmbo rũrũ rwa namba 29 nyĩmbo-inĩ cia kĩroho. Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa andone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoria nĩerire Iburahĩmu na mũgambo nĩũkaingĩra ta njata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai agĩĩta no ti wake Musa nĩagakena mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩohonokio nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro ningĩ ndĩ mũciri wa matu-inĩ nĩagatuĩra ndũrĩrĩ cira Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki nyũmba yake ndĩgathengio tawa na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ akiuga nĩekwĩruta muoyo wake oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu mbũria nĩĩgatuĩka maciaro nĩokire na gĩkua na kĩriũka akĩrĩkanĩra na arutwo ake ambata nake Roho nĩagoka oke atũme matuĩke ũtheri wa thĩ nĩagacirithia ndũrĩrĩ ciothe matukũ mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa nĩathiĩ waka na thahabu
mwathani agocwo nigetha Ngai angĩtuĩka wa kweruhia iheo citũ cia kũmũtungatĩra nigetha tũmũtungatĩre na iheo iria arĩtie ũhoro wacio nigetha tũhote kũgocithia rĩtwa rĩake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani agocwo. Ũngĩcũthĩrĩria andũ arĩa mathondekaga ngari, makanika, kũrĩ makanika makoragwo na kamũhuko atatigaga, akĩinũka akoragwo nako, ona akiuma mũciĩ akoragwo nako. Na angĩgũkora ngari yaku ĩthũkĩire bara nĩ okaga kũũria kana agũteithie. Ũngiuga yeye ahingũraga kamũhuko kau agũthondekera ngari yaku no gathiĩ. Mwathani agocwo. No rĩu kĩũria ithuĩ nĩ tũkoragwo na indo citũ cia ũtungata. Ehe maũndũ ũthiaga ũgĩthondekaga kũrĩa ũraruta wĩra thĩinĩ wa family ũtungata-inĩ. He maũndũ ũthiaga ũgĩthondekaga ũrĩa ũgĩthiaga na indo ciaku, tondũ angĩkorwo atarĩ na indo icio ndangĩhota gũgũthondekera. Koguo na ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtungata twĩ na indo citũ, tũgakoragwo twĩ nacio hingo-inĩ ciothe, nigetha onako family-inĩ atĩ he kiugo rĩaragia na gũkagĩa thayũ. Kũrĩa ũraruta wĩra no gũke mũkĩrĩra na warie kiugo na gũkagĩa thayũ. Ũguo nĩguo Ngai arĩ tũmũtungatĩre, na ikĩo ndĩrenda twarie ũhoro wa iheo iria Ngai atũhete cia roho iria cianagwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru. Tũgũthoma ibuku rĩa Akorintho wa mbere, Akorintho wa mbere chapter 12. Akorintho wa mbere chapter 12 tũgũthoma kwambĩrĩria verse 4. Nerauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ iheo iria iheanagwo ciumanĩte na wega wa Ngai nĩ mĩthemba mĩthemba, no rĩrĩ Roho mwene cio no ũmwe. Mĩtungatĩre onayo nĩ mĩthemba mĩthemba, na Mwathani mwene yo no ũmwe. Mwathani agocwo. Iheo ici nĩ mĩthemba mĩthemba na mĩtungatĩre nĩ mĩthemba mĩthemba. Tarĩu ona gũkũ tũratungata nĩ wonaga kũrĩ athuri makoragwo harĩa mũrango-inĩ, na kũngĩũka mũrebi aumĩte na kũu kana rĩngĩ ona njohi moko akĩinaga atĩ ndangĩtonya kũndũ gũkũ, na nĩkĩo marũgamĩte. Ũcio nĩ ũtungata wĩkuo, na tũngĩkorwo tũtarĩ nao igongona no rĩgagae. Koguo ũkĩu nĩ kĩheo makoretwo me hau, na nĩkĩo cirerwo nĩ iheo nĩ mĩthemba mĩthemba, no ngĩokorwo mwĩ nacio. Tarĩu mũngiuga nĩ tũgũthiĩ gwĩka crusade, na crusade mwenda kũmĩtwara slums-inĩ, mũkorwo mũtarĩ na security, mũngiuma kuu mũtarĩ nginya speaker nginya microphone itigĩndũ mũngĩcoka nakĩo. Mwathani agocwo. No ũcio nĩ mũtungatĩre, tũbatiĩ kuma gũkũ twĩharĩirie na maũndũ macio mothe. Koguo mĩtungatĩre nĩkĩo tũrerwo nĩ mĩtungatĩre, no nĩ mĩthemba yothe, na gũtirĩ ũtungata ona ũmwe tũtarabatarania gũkorwo twĩ naguo kĩgongona-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩna bata nĩ kũmenya haku nĩ ha, nigetha wamenya hau nĩ haku tungatĩra hau, tondũ kĩrathimo gĩaku gĩkuma hau, nigetha ũtungatĩre ũtekũringĩrĩrio na mũtungatĩre ũrauma thĩinĩ wa ngoro yaku. Verse 6 akauga atĩrĩrĩ, onayo mĩkĩre ya maũndũ nĩ ĩtiganĩte mĩthemba, ĩndĩ Ngai no ũmwe ũcio wĩkithagia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa andũ ake othe. No rĩrĩ mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia atĩ arĩ na roho, nigetha ũndũ ũcio ũgune andũ othe. Koguo iheo ici ciothe, o kĩheo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ, gũtirĩ kĩheo atĩ nĩ gĩakwa personally. Kĩheo kĩu ũhetwo kĩgune mũndũ ũcio ũngĩ, kĩheo ũhetwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrareka kũrutithia kĩheo kĩu wĩra, hena andũ angĩ mũndũ ariganagĩrwo ũrĩa wa kũrutithia wĩra ũkoragwo ũkĩhingĩrĩria nginya kĩrathimo gĩaku, tondũ ũtungata na kĩrathimo ititiganaga, cithiaga hamwe. Na nĩkĩo no ngĩkorwo na wĩ kanitha na nĩ yugaga atĩ kwĩ hĩndĩ ndarehaga ndũmĩrĩri itiũkaga rĩu, na ciokaga ũguo kauga andũ ũrĩa gwathire. Ũngĩcũthĩra mũndũ ũcio na mũtũrĩre wake nĩ ũkoragwo ũhanĩte nĩ wagĩte gũthiĩ ũrĩa wagĩrĩire,
na no akura ni ahoete no ndaramenya atiriri ni utungata ucio wake umuhingiriirie ona ugiuka tukuhoera guku muthenya magima tutige kuhothia kinya ugacoka hau hari utungata ucio ngai ucio nigetha ukia kurathimire tondu hau neho kirathimo hau neho ugutuika wakwa mukira kirathimo giaku kogo tungitikira mundu o wothe haria kiheo giaku haria kiri ukirutithie wira vasiti kauga atiriri tondu wa kuheo roho ri mundu umwe agiaga na uhoro wa kwaria uri ugi ugi akagia na uhoro uri umenyi mukinyaniru werekeire na roho oro ucio koguo ona hindi atukwaria ni kwendo mahetwo uhoro wa kwaria ginya ciugo cia ugi kanitha-ini ona ta ciugo mona maita maingi twaragirio ni bishop kana agatuhithuragia thiri koguo urutio niguo atuhetu nigetha agatukinyukithia na tutigatuike akuhofanirio koguo na ikyo raigua hari mundu ehetwo roho cio wa kwaria ena ugi koguo no ukore ndiukana ni rwathi handu gacemania na mundu gakora mundu ucio ni muthomu no ukona mwariria wake ukona kwena ugi atari naguo taru ndi ndacuthagiriria hindi ria bururi witu ria kwagite murimu wa covid yes wokaga muthenya agatwira tuoge moko tukibu distance twikire mask ginya tugikinya handu andu makirwa mebairie guthecwo no ni ndakire muthenya mungi uria atiriri kaesi yesu atarona ona twekira mask ona andu mathecwo no marakua araga kwaria horo wa mathani niki araga kwira andu merire mehia mao niki no kiona mufi yesu eigitwo hau na ni muthomu no kwiyugi atari naguo tondu ona thutha utu twike maundu maya mothe andu no gukua marakua koguo ni ubatie kumenya ati he no ndungi urabatarania gukira wa maundu-ini macio na ikyo naiguo naguo ugi ucio ni Ngai uheanaga mwathani agocwo na tungiaga ugi uyu no turemwo ni kugocithia ritwa ria Ngai uria riagiriire koguo tukamenyaga indo ici twandikirwo haha turute nacio wira twandikirwo haha tutungate nacio o tora tuonaga murimi agithie kurima nuonaga tene gicagi angiari ukuratemo mitaro ndangioka na theci okaga na icembe tondu icembe ni uritemaga mitaro koguo no ginya tukamenyaga muthenya wa muthi woka niki wina kio guoko-ini gwaku nigetha kindu kiu kirute wira uria wagiriire nigetha na ithu tuhote guteithia ritwa ria Ngai verse 9 akauga atiriri nake ungi akaheo witikio ni undu wa roho oro ucio mwathani agocwo naguo witikio nduiganaine ni mukomwe na andu maekorwo mena witikio tari mukinyaniru ni ndikawe kahinda kange twathire handu na twari na ciana na twathi tukiwa twakinya ria ona maita maingi nyumba gutingiragwo na iratu tuyikora nyumba twari na tayo na ciana citu ciari na thogithi akiuga guku ciana ni ikugwa ni undu gukinyanga tayo ciana na thogithi kimwira aca itikugwa maguru ma ciana ici itigutinduru na ciari nyumba nginya kundu cirathi ciaci-ini igikurukaga akiuga citigukigwa atia na ino ni tairo ngimwira ni tairo no itiko akija no nginya ige ngimwira aca ciaku ni cio cigukigwa ciakwa citigwika atia nie ciakwa ituto ne ngetigire iratu ri tukumanirie nake tuge ciana ni ikugwa itigwikwira guku mwathani agocwo ithe tokinyokia witikio ngimweru gate ni ugitigire iratu ri na ni uriganirwo nicio magigikirire guku njuge itiku tondu ku ni ku witikio rutaga wira na ikyo na maita mingi tukirwo mundu wina witikio ahaneka ta mundu thukite mutwe ni undu wa witikio tondu urenda witikio maundu maria matakihoteka ni twitairo tikuranga na thogithi ni ugutinduka ndiraithi na ni ukugwa no ni ubatie kuga ri gundu guku itigwika atia citikugwa na citiagwire mwathani agocwo gutire ona ciaka itiagwire tondu witikio ucio no nginya tungithi naguo tondu maita maingi uguo niguo tondu no ria twetikio no ngitukagaruka na mikire itu yothe ya maundu na witikio ucio nigetha witikio ucio watugana mundu ucio tari na witikio ukamurugamirira no tigwa ni ikugwa riu nginya ciaku na ciake ciothe ciunekangire ku koguo nikio twero ona witikio ria twacemania na mundu ucio tari na witikio wiho ukarugama ithenya-ini riake verse 10 ikauga atiriri ungi nake akaheo uhoti
wa kũringa ciama na ũngĩ ũrathi, ũngĩ ũhoti wa gũkũũrana maroho, ũngĩ gũthioma thiomi, na ũngĩ ũtaũri ahote gũtaũra thiomi oro ũcio. Koguo nĩ tũhetwo nginya ũhoti wa gũkorwo tũkĩringa ciama kanitha-inĩ. Ona tũkĩhona na mĩrimũ, na kĩo nĩ ngena nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ rĩrĩa ndĩrona kũrauta andũ amaruta ũira makauga nĩ mahoneire kansa kũndũ gũkũ, tondũ akorwo nĩ kansa gũtuĩkaga ndĩhonagwo. No nĩ tũbatiĩ kũrwo tũkamenyaga atĩrĩrĩ, ũcio ũkoragwo arĩ uge wa ndagĩtarĩ, na uge wa ndagĩtarĩ ndũngĩigana na wa Jesu Kristo, tondũ mbere ya Jesu Kristo gũtirĩ limit ya mĩrimũ. Ona ĩrĩa yothe tahonagwo gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe othe atatuĩkaga wa kũhonania. Na ikĩo ũraigua tũkĩrwo ũngĩ akaheo ũhoti wa kũringa ciama na ũngĩ ũrathi. Ona akorwo ta thikũ ici mũrathi nĩ maingĩhĩte mũno, ũrathi wa Ngai ũrĩ okuo na no kũrarathwo. Mwathani agocwo. Na nĩ ndirikanaga ona hĩndĩ ya itanoka gũkũ nĩgetha njũke gũkũ, nĩ kwĩrwo nderĩtwo ngĩrwo atĩ ta thiĩ ũtuĩrie ũhoro wa bishop, maũndũ marĩa mothe arathaga. Ngĩrwo ta thiĩ ũtuĩrie wone gũtirĩ maũndũ mothe matacokaga gũkinyanĩra. Mwathani agocwo. Nĩ ndacokire kũmenya, no nĩ nderirwo gũkorwo nĩ ũrakinyanĩra. Ngĩrwo hena ũndũ ũngĩ ekaga. Mwathani agocwo. Hena ũtungata ũngĩ aratungata ũrĩa wĩtagwo wa behind the scene. Koguo wĩ kũndũ kũngĩ arathi thiri-inĩ agĩthaitha Ngai, atanoka kwaria hakuhĩ handũ hangĩ agũthiĩte thiri-inĩ menake nĩgetha maũndũ macio mothe makinyane, maũndũ macio mothe nĩgetha matuĩke ma gũkinyanĩra. Na ũngĩ akaheo ũhoro wa gũkũũrana maroho. Nĩ mũthia mũgatukana handũ, kana mũkauga mũcemanĩtie ũkaigua mũndũ ũcio he mũgambo aria, na ũkamenya mũndũ ũcio roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ti mwega. Kana ũgathi gĩikaro no kaigua gĩikaro gĩkĩ ndatonya kĩna thĩna. Kwĩ mahinda mamwe ndatonyire matatũ ici nene, na ndaikarĩte haha mũrango-inĩ haha ikangarĩ rũgama, ndaikarĩte hau thĩ. Njikarĩte hau he mũtumia wa kĩondo gĩkĩhĩtũkio gĩkĩigwo hau. Nĩ ndamakire mũno tondũ rĩa kĩondo kĩu kĩahĩtũkĩirio magũrũ-inĩ makwa, na maita maingĩ kũhenũkwo tũigua mũndũ ahenũkagĩrwo nda, no ndiahenũkĩirwo, ndahenũkĩirwo magũrũ. Mwathani agocwo. Na ngerigwo magũrũ makwa mahenũkĩrwo nĩkĩ, na ndiaiguĩte rĩngĩ magũrũ makwa makĩhenũkĩrwo. Ngĩmenya rĩu kĩondo gĩkĩ hena kĩndũ, na ngĩmenya tondũ ndamenyeirio thiri-inĩ na ndingĩmera marute. Rĩrĩa ndaugire ndeke njikie thimũ ĩno yakwa mũhuko nyambĩrĩrie ihoya, ikangarĩra rĩokire iheni ngĩrĩ kĩoya kĩondo kĩrĩa gĩtwarwo buti. Mwathani agocwo. Koguo ndiahotire gũkũũrana kĩrĩa kĩrĩ. Koguo nĩ ũbata gũthiaga ũgĩkũũranaga maroho. Ona kwĩ mũndũ ũngĩ kana ũmenya mũndũ ũcio na tondũ aranjĩra Mwathani agocwo, ũyũ he kĩndũ kĩngĩ akuĩte thiri-inĩ. Koguo nĩ tũbatiĩ gũkũũrana nĩgetha tũtigathiĩ ũkĩhobanĩrio, tondũ nĩ ũkoraga ona andũ angĩ maragũthiĩra mũno nĩ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno. Mũndũ ũcio mauma nake athiaga kũhoya mahoya mangĩ, we nĩ gũgũthinĩke na ũthinĩka. Koguo nĩ ihinda tũgakũũranaga maroho ona mahinda nĩgetha na ikĩo tũrerwo kĩnehetwo ũhoro wa gũthioma thiomi, ona ũngĩ akahota gũcitaũra. Vasire nĩ kauga atĩrĩ, no rĩrĩ maũndũ macio mothe nĩ wĩra wa roho oro ũcio ũmwe, akinyagĩria andũ o ũrĩa ekwenda we mũndũ mwanya o mũndũ mwanya. Mwathani agocwo. Koguo maũndũ ma mothe nĩgetha makinyanĩre, no nginya wa mbere tũkorwo twĩna ngwatanĩro theru na roho mũtheru. Koguo tũtarĩ ngwatanĩro na roho mũtheru matingĩhota gũkinyanĩra. No ona tũngĩcoka ibuku-inĩ rĩa Roma nĩ rĩratwĩra ũhoro nĩ gũkorwo nginya kwĩna kĩheo gĩa kũiguanĩra tha. Koguo ũkamenyaga ona kũiguanĩra tha nĩ kĩheo. No mwĩke mũcemanio wĩigue kwĩna mũndũ ũrateithio na igue mũndũ ũcio ũngĩ akũria kaĩ mũndũ ũcio atarĩ andũ wao, ũkamenya mũndũ ũcio kĩheo gĩa kũiguana tha gĩtirĩ thĩinĩ wake. Koguo he mũndũ ũrĩa aragia na ũkamenya ũndũ ũcio ndũrĩ thĩinĩ wake. Na twakũũrana tũtirĩ hĩnganaga twĩ kanitha-inĩ, tondũ nĩ ũrĩmenyaga ũndũ ũcio nĩ harĩ ũtarĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio, na ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wake, na nĩkĩo ona na maũndũ macio ndũngĩhota kwĩgerekania. Hĩndĩ ĩrĩa tũthomaga ũhoro wa Anania kĩrĩa gĩatũmire mahenanie, ũngĩthoma ibuku rĩa Atũmwo, Ũtũmwo chapter 4 verse how that 7, yugaga nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo wa kũũmanĩrĩria, na endirie gĩthaka
akinengera apostles giothe rĩrĩa endirie nao Anania magĩthiĩ magĩkora ũguo. No Anania nĩ mahenanirie. No rĩu ũrĩa nake ndahena aneanire gĩakĩra ũguo. No ũcio nĩguo warĩ wĩra wake. Koguo ndeke ũndũ wothe tũgwĩka wĩke umĩte thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũrathima na atuĩke maũndũ manene. Na reke njĩte Pastor Wainaina nake ndeme nĩgetha tuthiĩ handũ hau hangĩ. Nĩ wega Pastor George nĩ tondũ wa gũtũtwarithia ũhoro wa iheo cia Roho Mũtheru, na nĩ wega nĩgetha twĩmenye tũtikambĩrĩrie na mĩĩrĩ na roho tũrĩkie na mĩĩrĩ. Koguo kabirũ ka Ngai nĩ karabatarĩkana nĩgetha tũmenye mahinda, mathaa ona ndagĩka. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ndonire ũrarutirwo last week nĩ andũ arĩa mararĩ gũkũ participant, na ngĩmaka mũno ndakora athuri harĩa gate-inĩ na ngĩũria athuri ya mena mĩciĩ yao. Amen. Tondũ maikarĩte kĩhingo-inĩ marangĩire gũtikae kũgĩa na mahĩtia, Ngai amarathime. Nacio ciana ikĩnjĩra nake Archbishop nĩ aratũihũrĩire irio. Amen. Amen. Ũndũ ũcio githĩ ti mũnene. Koguo ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngĩririkana wega mĩĩrĩ ĩno nĩ hekarũ ya Ngai, na mwĩrĩ ũyũ nĩ uma na ataki rũcinĩ, nĩ ngũiguĩte ta itekũhota gũka, no nĩ tondũ wa Ngai nĩ ndahota gũkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na ndĩna hinya wa Ngai. Ngakĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ hinya na ũhoti irĩ guoko-inĩ gwake, na ndikĩrĩ mũru no kaũndũ kanini karahĩtanĩte, na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rekei tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rwĩ haha. Ndũrĩ na ibuku rĩu no ngwĩciria nĩ ũkũrũmenya, rũinaga hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda, tondũ tũrabatara gũikara hakuhĩ na Ngai, tũikare tũiguĩte, tũikare tũkĩmũmenyaga, nĩ tondũ maũndũ no maingĩ marĩa marakora andũ a Ngai, magerio no maingĩ marakora andũ a Ngai, no twaikara hakuhĩ nake nĩ ndĩretĩkia atĩ Kristo wa Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Hakuhĩ nawe Ngai, andũ a keyboard ũguo nĩguo rũinagwo, ũguo macini icio nĩ njũĩ nĩ igũtwarana. Hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, ingo yakwa yothe jikarage nawe, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Niĩ ndĩ mũgendi rũgendo-inĩ ndirĩ ndahu
Kristo wa Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho na ndatia rĩtwa rĩaku. Ndakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũhoti irĩ guoko-inĩ gwaku. Ũhoro ũcio wa gũtũgomithania thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Tũrahoya hinya wa igũrũ, neema yaku Mwathani na Roho waku Mũtheru atũtongorie na atũrĩithie. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩthomo kĩa athuri arĩa makoretwo Mwathani thikũ ithatũ me gũkũ, na rĩu Ngai witũ nĩ wamehokera mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha matuĩke a gũtũtungatĩra. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, na tondũ nĩ agũtira maũndũ. Mwathani, ndĩretĩkia atĩ gĩthomo kĩao Jehova mwene hinya wothe nĩ tũgũtuĩka a gũtirĩrwo rĩu ona gũthiĩ na mbere, na thĩinĩ wa Kristo Jesu kũhoya na gũcokia ngatho. Amen. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu ndaheo, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake. Na hĩndĩ ya ngwĩciragia ũhoro wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio Ithano, nĩ ngũgeragia kwĩyũria, hĩndĩ ya twakua, hĩndĩ ya twauma mwĩrĩ-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ tũkoragwo naguo, hihi tiga wa kĩrumi kana kĩrathimo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e muoyo nĩ akoragwo agĩka maũndũ maingĩ, nĩ akoragwo akĩaria maũndũ maingĩ. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua, ciugo iria tiga nĩcio hihi itũraga irũmagĩrĩra njiarwa ciao. Kũrĩ matigaga kĩrathimo, nĩ kũrĩ matigaga kĩrumi. Na nĩ ngũroraga hĩndĩ ĩrĩa ndainũka harĩa Thome, nĩ ndũnganaga na kaburi ka maitũ ona ka my father, na ngona atĩ andũ aya makuire na magĩkira. Aya matirĩ na ihinda rĩngĩ rĩa kwĩyarĩrĩria, aya matirĩ na ihinda rĩngĩ rĩa kuga kana gwĩciria, aya nĩ makomete. Na hĩndĩ ya ngwĩciragia ũhoro ũcio nĩ ngũroraga ũhoro wa gĩkuũ kĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na ngaigua ngĩenda kũnyiha mũno nĩ tondũ Kristo hĩndĩ arakuire, hinya wake nĩ ũtũrĩte ona ũmũthĩ ũyũ. Gĩkuũ gĩake he maũndũ kĩarehire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na wakwa, na ngamenya ũndũ ũcio wona twaũthingata, nĩ kũrĩ na ihinda rĩngĩ rĩa gũkona Ngai, na nĩ kũrĩ na ihinda rĩngĩ rĩa gũgatũrania na Kristo wa Ngai mũciĩ wa matu-inĩ. Na hĩndĩ ya ngwĩciragia ũhoro ũcio na gĩkĩro kĩngĩ, nĩ nguonaga gĩkuũ gĩake toro ũguo wika, nĩ harĩ maũndũ gĩathondekire makwa nawe, na gĩkĩndua mũthĩnjĩri Ngai hamwe na Kristo. Mũthĩnjĩri Ngai hamwe na Kristo, na ũndũ ũyũ ũra-apply tu agĩkorwo nĩ njũyaine na Kristo. Ũgĩkorwo ndũyaine na Kristo wa Ngai, ũndũ ũyũ wa gũkorwo ũtuĩtwo mũthĩnjĩri Ngai hamwe na Kristo ndũngĩkorwo ũkĩ-apply. Koguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩrutwo mũno ũhoro wa gũikarania, wa gũikara tũhonokete, ona wa gũikara na ũthingu na ũtheru, tondũ icio nĩcio qualifications cia bata mũno iria cingĩtũma tũtuo athĩnjĩri hamwe na Kristo tũtungatagĩre Ngai. Na nĩ ngwenda gũthoma thĩinĩ wa ĩno Kũguũrĩrio Ithano na mũhari nĩ wa 9, nĩgetha tũigue ũrĩa maandĩko marauga, na nĩgetha matwĩkĩre hinya rũcinĩ ruo mũthĩ. Na ĩkauga atĩa? Kũguũrĩrio nĩ 1397, namba cia magũrũ-inĩ, nĩ ibuku rĩa mũico kĩrĩkanĩro-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ, we rĩ nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia mbuku, ũmethure tũtembe tũu twayo, amu nĩ wathĩnjirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku ya mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe ona ndũrĩrĩ ciothe, ũkĩmatua kĩrĩndĩ gĩa gũthamakĩrwo nĩ Ngai witũ, na ũkĩmatua amũthĩnjagĩri, nao nĩo agũthamakaga thĩ. Koguo tuona ũhoro wa gũkua gwa Jesũ Kristo ti ũndũ oro ũguo, ti toguo ithuĩ tũkuaga na tũgathira. Ũhoro wa gũkua gwa Kristo nĩ kũrĩ maũndũ kwariũkirie thĩinĩ waku na wakwa, na nĩgetha tũtuĩke athĩnjĩri Ngai hamwe nake. Na hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio ũrario, tũtuĩtwo athĩnjĩri Ngai na ũndũ wa thakame yake o ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Koguo nĩ ndĩramenya rũcinĩ ruo mũthĩ, we wĩtĩkĩtie, we wĩikarĩte ta ũrĩa Ngai arenda,
nĩ kũrĩ na wĩra tũhetwo ũcio wa gũtuĩka athĩnjĩri Ngai, na maandĩko makĩaria mararia ũhoro a mĩhĩrĩga yothe. Kwoguo tũkĩaria ũhoro wa mũhĩrĩga, nĩ tũĩ mũndũ aumĩte mũhĩrĩga ũrĩkũ na ũrĩa ũngĩ aumĩte mũhĩrĩga ũrĩkũ. Kwoguo tũkamenya atĩ mũhĩrĩga ũcio nyumĩte ndaikara ta ũrĩa Ngai arenda, ndĩ mũthĩnjĩri Ngai hamwe na Kristo. Ona ũhoro wa andũ mĩario yothe tũtiaragia rwario rũmwe. Nĩ ũkũigua amwe mararia nĩ Luo, angĩ nĩ Wakamba, angĩ nĩ Wakikuyu, no nĩ tũtuĩtwo athĩnjĩri Ngai hamwe na Kristo. Gũtiramakania rwario rũrĩa tũraria, ona iruka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe nĩ toguo ndatarĩria. Kwoguo gũtiramakania harĩa ũrĩ, ona ũgĩkorwo wĩ mũhĩndĩ na nĩ wetĩkia ũhoro wa Jesu Kristo, nĩ ũtuĩtwo mũthĩnjĩri Ngai hamwe nake, na nĩgetha tũtungatĩre Ngai. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ 10, ũkĩmatua kĩrĩndĩ gĩa gũthamakagĩrwo nĩ Ngai witũ, na ũkĩmatua amũthĩnjĩri, nao nĩo agũthamakagĩra thĩ, atĩ tũgĩtuo athĩnjĩri Ngai. Kĩu nĩ kiugo kĩnene mũno, gũtuo mũthĩnjĩri Ngai. Na ngetĩkia atĩ wĩra ũrĩa ũrutaga, waũruta na ũhoro wa ũthingu na ũhoreri na ũhoro wa ma, already nĩ ũtuĩtwo mũthĩnjĩri Ngai. No ona ũkĩrutaga wĩra ũcio, marigĩrĩrio nĩgetha ũgĩe na hinya, marigĩrĩrio no nginya ũke wethe Ngai thĩinĩ wa kĩgongona. Ona we wendagia gatuka, ona we wendagia hardware, nĩ tondũ icio nĩ indo iria tũrabatara o mũthenya, nĩ ũthĩnjĩri ũraruta. No mũico ũhoro no nginya ũrĩkĩrĩrie thĩinĩ wa kĩgongona, nĩgetha ũtuĩke wa gwetha ũthamaki wa igũrũ hamwe na theru arĩa marenda gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Ngetĩkia atĩ Ngai nĩ ekũmũtungata, ngetĩkia atĩ Ngai, Roho wa Ngai nĩ egũthiĩ agĩthuthuragia ciugo icio na ciaramie thĩinĩ waku, nĩ tondũ ndaciaria na njĩra nguhĩ, na ngetĩkia atĩ riboti ĩyo nĩ yakinya kũrĩ we, na Ngai nĩ egũgũtungata na nĩ egũgũikaria. Tũine rwĩmbo rũu twaina namba 4 na namba 5, na nĩgetha njikare thĩ na Ngai nĩ egũkũrathima. Na tũtikũina tũikaire thĩ, ndĩrona andũ maikaire thĩ, rekei tũrũgame. Jesu ndeithagie ngũkumagie na matukũ mothe, ũkenagie andũ na mathĩna, ũnjikaragie hakuhĩ makĩria, Ngai wakwa.
ritwa riaku Ngai nĩ twagoca ritwa riaku ta kanitha wa Theophilus Church mau nĩmo merirĩria maitũ gũikara hakuhĩ nawe mũrĩithi mwega na gũikara hakuhĩ nawe nĩ tuonete umithio gũikara hakuhĩ nawe nĩ tuonete maciaro nĩ twakwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho mũno mũthamaki wa thayũ tondũ rwĩmbo rwaku rũrĩa wekĩrire thĩinĩ witũ noguo twĩriragĩria mũrĩithi mwega tũtũũre rũinaga baba witũ rũtegũtigithĩria nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai twakwambararia nĩ gũtwenda kĩgongona kĩa matu-inĩ twakwambararia nĩ gũtuonekanĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ twakwambararia nĩ kũreka kuma rũcinĩ tũthiĩ nawe mwathani ona haha twakinya nĩ tũrakwambararia ona ihinda rĩrĩ mũthĩnjĩri mũnene tũranyita ũthĩnjĩri waku ũgeni mũrĩithi mwega tũrambararia ndungata yaku na kũrĩwe mũrĩithi mwega nĩwe ũratwamũrĩire na ũramũiga mbere itũ nĩ twagũtĩĩa mũno kĩgongona nĩ twakwambararia mũno kĩgongona nĩ twagũcokeria ngatho mũno kĩgongona tondũ kũndũ kũrĩa gũtarĩ na athĩnjĩri na arutani andũ nĩ gũtua matuaga mĩkwa no ithuĩ nĩ tũrĩa irigĩre na watho wa maathani maku mũthĩnjĩri mwega gwĩ kũrĩa tũtangĩkĩra Ngai gwĩ kũrĩa tũtangĩagarara nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthĩnjĩri twakwĩnyihĩria mũno makĩria tondũ nĩ ũtũmĩte mĩtũrĩre cenjie nĩ twakwambararia mũno makĩria nĩ twagũtĩĩa mũno makĩria nĩ tondũ wa gũtwenda Ngai mũthĩnjĩri waku Bishop John Gethire nĩ ũtũkenetie nĩ tondũ wake twamwambararia na kũrĩwe mũrĩithie kĩgongona mũgitĩre kĩgongona mũmenyerere kĩgongona mũhũthĩre kĩgongona mwena igũrũ kĩgongona mũtherie kĩgongona mũtũrie kĩgongona twamwambararia na kũrĩwe tũgĩkwĩra tũrĩ akenu baba tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru tũgĩkwĩra wĩ mũtheru tũgĩkwĩra wĩ mũthingu tũgĩkwĩra wĩ Ngai tũgũtũra tũinaga rwĩmbo rũrũ rwa gũtooria rwa Musa na Gatũrũme tondũ kũmũhĩtũkĩra Ngai nĩ ũtũgarũranĩirie maũndũ gĩkuũ nĩ ũgĩtuĩte muoyo ndwari nĩ ũcituĩte ũgima wa mwĩrĩ ũthĩni nĩ ũtuĩte ũtonga nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twagũcokeria ngatho twoiga nĩwe mũtheru Ngai twoiga nĩwe wĩ hinya Ngai twoiga nĩwe kĩhoti Ngai twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twoiga wĩ mũtheru mũthĩnjĩri o mũndũ nĩ atumũre kanua gake athaithanĩre ndungata ya Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũndũ nĩ atumũre kanua gake ambararithie ndungata ya Ngai mbere-inĩ yake ũkĩmũgwetaga na marĩtwa rũcinĩ rũrũ rwerũ Ngai wĩ mũtheru na Ngai wĩ mwagĩrĩru Ngai wĩ mũigwetha na Ngai wĩ kĩhoti tũrũgamĩte haha tu no tondũ wa tha ciaku tũrũgamĩte haha tu no tondũ wa ũtugi waku korwo thĩ nĩ kũũria ĩrorio mũrĩithi mwega ndangĩtwo bishop na ndangĩtwo bishop ona ndangĩtwo mũthĩnjĩri Ngai no nĩ tondũ wa gũtwenda mũrĩithi mwega nĩkĩo mũrũgamĩtie Ngai wa Ngai ciothe nĩ tondũ wa gũtwĩciria meciria mega na ma thayũ nĩkĩo mũigĩte mbere-inĩ itũ nĩ tondũ wa gũthara mĩtũrĩre itũ hamwe na bamĩrĩ nĩkĩo Ngai wa Ngai ciothe ũmũhathagathagĩte na ũkamũharĩrĩria oke kĩgongona-inĩ gĩaku mũrĩithi mwega na ithaa rĩrĩ mũthĩnjĩri wa thayũ nĩrĩacenjania mũthamaki wa thamaki kuma na rũcinĩ nginya thaa ici mwathani twamũgweta na marĩtwa make Bishop John Gethire na twamwambararia na kũrĩwe nĩ wĩra wa moko maku nĩ waku mũrĩithi mwega mũrutĩra wĩra ũrĩa ũkwenda mũthagathage ũrĩa ũkwenda mũhotanĩri ũrĩa ũkwenda mũgari ũrĩa ũkwenda nĩ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ mwathanĩri ũrĩa ũkwenda mwathani mũtũranĩri ũrĩa ũkwenda Ngai njĩra-inĩ ciake ciothe kĩgongona cirute ũrĩa ũkwenda mũthamaki mwega kũrĩa baba witũ Jehova Ngai wenda gũteithia mũthamaki wa thayũ tũmũneanĩte na kũrĩ we Ngai arĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku ta kĩgongona gĩa Theophilus rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ Ngai wa Ngai ciothe wĩhokeku waku mũthamaki mwega nĩ mwega na nĩ mũtheru na
Ngai nĩ mũtũgĩru twakeneana na kũrĩ we mũrĩithi mwega tũkĩmũnyita ũgeni mbere-inĩ yaku thĩinĩ wa hekarũ yaku na nyũmba-inĩ yaku ĩno ĩtanĩtio nawe Mwathani tũkiugaga nĩwe mũtheru na nĩwe mũthingu na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe wĩthĩnjaga mũno kũraya ma kũndũ andũ arĩa mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo Jesũ nĩakumagia hĩndĩ ciothe nĩtũthiĩ ithuothe ithio njega nĩtwerekere kuo tũrute kanja kĩananu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũrarĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe makenaga mũno ngoro ĩmwe no wega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũre matu-inĩ nginya tene nĩ Ngai waheire mwanake guoya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩathurĩire ndigwathambia njamumu akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wathi akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene magakũnjũrĩrwo ihema njerũ nyambo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake arĩa rumateo gwa Shaitani nĩigwĩtwo irĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ theru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa tũrũme makainĩrwo me hamwe arĩa methambĩte na magathĩ makagomana harĩ Ngai ciana cia nathi na cia thũmo na ciana ciao mehoce na Mwathani uce thĩinĩ wao Jesũ nĩmagakũnjũrĩrwo matheru nyambo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake arĩa rumateo gwa Shaitani Bwana asifiwe sana. Tageithia mũndũ ũcio mũriganĩtie no mũrie ũyũ mũthĩ nĩ amegũtongoragia nĩ moima na gĩthomo ũmũthĩ na nĩ marĩkirie atĩ matiambĩte na ndagĩkora athuri okay Bwana asifiwe sana. Nĩ mũngĩarũgio mwatigie hani Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega na Ngai witũ aromũtongoria na mũiyũrie na wega wake. Nĩngenetio nĩ Ngai na ngakenio nĩ inyuĩ na ngetĩkia thũmbĩ ya ũtoria ĩrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Rora mũndũ ũcio mwĩre thũmbĩ ya ũtoria ndarora ndĩrona ĩ igũrũ rĩaku. Ndĩrona ĩ igũrũ rĩaku. We ndũramĩona no niĩ ndĩramĩona. O mũndũ nĩone thũmbĩ ya mũndũ ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. No mwĩre niĩ ndĩrona thũmbĩ yaku. Ndĩrona wega wa Ngai igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Thũmbĩ ya ũtorania ĩngĩonekana hinya wa Ngai nĩ wonekaga. Mwathani amũrathime mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũkoretwo mũrutĩte
na nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa mũtungatĩte. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũhe athuri, no nĩ ngũnyihia athuri, ngũhe athuri aigana wa kũinithia na wa kũhu, ti mũke inyuothe, athuri nĩ makũmĩkaga. Ũguo ko harĩ ũndũ ũkũbangĩte ũnengere ũcio ũroka ũnengere ũcio ũngĩ, kana tuongerere ĩmwe mahingia igana, atatũ wa gũtongoria, wa kũinithia na wa kũhunjia. Mũtikĩmahũrĩre rũhĩ na moke haha athuri nĩgetha tũmahoere tũmanengere gĩthomo. Hallelujah. Ithe nĩkĩo mũgũtherete ũguo, Ngai aroke mũrathima. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya Mwathani ũthurĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩwe woigire athuri nĩ itugĩ, na nĩwe ũthuraga athuri, na ona gwaku matu-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũciraga na athuri 24. Matianyararire mũrũguo, nĩ kũmwenyihĩria mwĩnyihĩirie. Ciũmbe 4 iria ciatũranĩtie na athuri citianyararire mũrũguo, ona araika igũrũ matianyararire mũrũguo. Ũguo gĩtĩo kĩrĩa ũheithĩtie athuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gĩtĩo kĩrĩa ũheithĩtie athuri acio 24, Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ ndĩgĩkenaga na ngakumia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo athuri nĩ agũtĩo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩo mena ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Hinya waku reke wonekane igũrũ rĩao. Makĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, mahũthĩrie na ũhũthie nĩmĩ ciao. Reke marie mũgambo tũkũigua. Ndũkanareke tũtongorio nĩ roho wa mwĩtĩo, ndũkanareke tũtongorio nĩ roho wa kwĩyambararia. Reke tũkwĩnyihĩrie tondũ we nĩwe Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Karibuni mũgĩtwĩre ũrĩa mũbangĩte. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera kanya gaka. Ngetwo Kariũki wa Macharia nĩ ihonokete na Kristo twĩ ndũgũ. Mwathani agocwo. Na tondũ ndungata ya Ngai nĩ yatwĩra ũrĩa tũgũthiĩ na mbere, ndĩrenda athuri tũke haha Paũlũ tũgoce na tũcoke tũigue kiugo, na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. Twambe tũgoce. Tũtikĩarahũkai tũgoce ithuothe. Hallelujah. Tuhũrĩre Jesũ makobi. Hallelujah. Ede na mũrata ũtanarĩa angĩ, nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, ndahete kĩndũ kĩa kĩgoro, ndikamũtiga nginya ngoima. Niĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo, kuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ĩrĩrĩa ndatũire ĩtĩtie njĩra, wende nyonirie njĩra ya muoyo, akĩheaga kĩmũrĩkĩra, ndikamũtiga nginya ngoima thĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo, kuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ĩtege matũ iwe mahoya, arĩa ngũhoya rĩu ndĩrinũ. Niĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo, kuoerwo mehia nĩ kĩndũ
etha ĩrĩ umenyete ũtacakayo atĩ gwĩ kĩndũ kĩa gwĩciothe norĩa wĩnakĩo ena mũnyaka tondũ nĩaigĩirwo igai matu-inĩ nĩete kĩndũ kĩega kĩngoro nake nĩ kĩrĩa aire Zakayo kwerwo Meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha ndigũkũhoya maingĩ Mwathani no nĩndahoya ũnjikaragie akinya gwaku ũkaheo thũmbĩ na tũre nawe tene na tene ndigũkũhoya maingĩ Mwathani no nĩndahoya ũnjikaragie akinya gwaku ũkaheo thũmbĩ na tũre nawe tene na tene nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro nake nĩ kĩrĩa aire Zakayo kwerwo Meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha wabica kwĩna mĩgeregere kwa gũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtire waigire ndũkandiga thĩna-inĩ wakinyagia ũmũthĩ no ũndũire wĩhokeku waku no nyonaga ndiũĩ ceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gĩtũmaga ngere igũrũ rĩamo Nina mayai makokekaera Nuyurana dozera ero Ukao edera erire Eoke kuwa kunonyonaga Enio esera sera yurore akwa Namade namokaro edoide Yotoma akere yurore amo na ija mwere ikoro kiara waku mwega anyonagia riri wa matini ioke kuwaku no nyonaga akĩũĩ cera cera igũrũ rĩakwa mathĩna moka rũgendo-inĩ gĩtũmaga ngere igũrũ rĩamo ĩoke kuwaku no nyonaga ndiũĩ cera cera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gĩtũmaga ngere igũrũ rĩamo ĩoke kuwaku no nyonaga ndiũĩ cera cera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gĩtũmaga ngere igũrũ rĩamo inua Yesu inua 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 bariki Yesu bariki bariki Yesu bariki wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana korogera igai witole o hanini agua korogera Yesu wito makathi maigoro kanitha getorera igai witolo erwa igoro gua tokiugagereria tokiuga Yesu wito na mwega
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi dansi ya Yesu kanisa? Inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, pigia Yesu, pigia Yesu, pigia Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Ni moti asili ya Jehova daigua ya ene nyemu majera ine cia Jehova mamweta ndake igwa ningenda muteithia haleluya ndeithia ndure njira ine ciaku ya ene ndeima thina baba ukahe muoyo guturania nawe tene ona tene tone Jesu witũ gwĩkĩkorwo wendo kũigua Amakine wakatane unatane haleluya ndeithia ndure njĩra-inĩ ciaku ya na daima thĩna baba ukahe muoyo gũtũrania nawe tene ona nĩguo Ngai witũ tũrũgĩrai Ngai witũ muturira wakwa ĩrĩa ndĩ thĩna ndingĩona mathĩna haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku nagia na daima thĩna baba ũkahe muoyo gũtũrania nawe tene wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Oye,
rathimo arĩ rathimo thaka wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana zungukia Yesu zungukia Yesu wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu nataka turukia Yesu kila mtu yumte kama ni tutire tora dhuri haya haya wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wapi shangwe kwa wote haya wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana adhuri marilio na makiuga nema adhuri marilio na makiuga nema oye buzukuka buzukuka oye buzukuka buzukuka ekanila marilio oye tobada oye buzukuka buzukuka oye buzukuka buzukuka tena egwa kaido oye nemo ate aduri matorera mwathani oye mwediana na mabaguta dare oye mwediana motinage aduri matorera mwathani oye mwediana na mabaguta dare mwediana oye anwame matorera mwathani oye mwediana oye ayuthi matorera mwathani oye mwediana na mabagutane oye mwediana endi thayo wa Kristo ũramũikũrũkĩra thayo wa Kristo ũramũikũrũkĩra enanye athuri Kristo aramwĩra enanye tumia Kristo aramwĩra enanye airĩtu Kristo aramwĩra naguo mũno enanye anake Kristo aramwĩra ena bisofu Kristo arakwĩra mũno enanye ahunjia Kristo aramwĩra mũno enanye kanitha Kristo aramwĩra mũno thayo wa Kristo ũramũikũrũkĩra 1 2 3 4 Jesus Hallelujah. Praise God. Ngai mwega. Mwathani agocwo. Angĩkorwo mũrathime na guoko kwa ũrĩo njĩka ũguo. And shout a big amen. Hallelujah. Guoko kũngĩ Mwathani agocwo. Shangwe na vigeregere. Hallelujah. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ atwĩtĩkĩria na makĩria mũno tũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha tũrĩanĩre thĩinĩ wa metha yake o ĩno aharĩrĩirie ngagĩcokeria Ngai witũ ngatho reke tũinamie maitho maitũ twĩtie rũtha kuma kwĩ Ngai. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa hinya na wega waku Mwathani, nĩ wega Jehova nĩ ũndũ wa ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ ũtwĩhokeire Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ thengio ti itherũ Jehova Ngai nĩ waraga metha ũĩ arĩa ikũrĩa mekuma Mwathani, nĩ tũgĩũkire na nĩgetha Jehova Ngai ũtũihũrĩre tũrĩa irio iria tũbataire cia kĩroho Mũrungu ũrĩ tha. Na niĩ ndĩ haha mbere yaku Mũrungu ũrĩ tha nĩ ngũgũthaitha Mwathani wakwa
unjohere mawihia na mawaganu makwa we mwathani witu na nigetha Ngai wakwa uhuthire ta kindu kimwe giaku kia wira mwathani tugithie na mbere kuigwa kigo kiria uhaririirie muthenya wa umuthi nigwenda kuhuthira hinya uria uhete wa kunyita maroho maria mothe macangacangaga makaingira thiini wa meciria riria kigo giaku gikuheanwo na nigetha aria Ngai wakwa urabanga manyite kigo giaku Ngai magatuika kwaga gukiigua mwathani na tondu wa hinya na wathani uria uhete niguginyita na ndimaikie magoro-ini makwa mwathani ngitia hinya na wathani uria umanaga na gite giaku kia unene mahinda maya Ngai ngiguthaitha witikire Jehova Ngai ona gutuhe riera riega tugithie na mbere guthikiriria ona kuigua kigo giaku na ni thiini wa Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru twahoya na twacokia ngatho muriega ringi Ngai wa muoyo murathima na mwike wega ngenete ni undu wa gukorwo ndi haha ona makiria muno kuheo kanya gaka kaingi konekaga ati makiria muno to tungata wa umuthi tungata wa thuri cokeria ngatho Archbishop John Githire igutwitikiria ona gukorwo arinete ari wega tukorwo tukihunjia ona tukiaria kigo kia Ngai ona ikarite thi athikiriirie Ngai wa muoyo ro murathima na mwike wega ngenete ni undu wa kiumia giki makiria muno ni maundu maria makoretwo mari kuo ti theru ni maundu magegetie ngoro yakwa ni maundu itari ndona na ni maundu ona itari ndaigua mwathani agocwo ndirekorire nie ngira na mwiro wa ngoro kana ona ngeigua na matu ma mundu ndaiguite ati ni githomo kia yuthi mwathani agocwo no ndiracokire gwikora githomo kiu ni tanie ndirahaririirio mwathani agocwo ndirekorire maundu maria marathiaga na mbere ngoro yakwa ni ramabataraga muno mwathani agocwo ni undu wa undu ucio ngagicokeria Ngai witu ngatho ni undu wa gutwitikiria ona gutuhe ihinda riega riu riarikia kuhituka mwathani agocwo ni tukenete na tugakenera muthinjiri Ngai uria we ku ihinda riri niwe Archbishop John Githire ni undu wa kwirutaniria muno makiria agatigirira undu ucio wothe ni wagacira mwathani agocwo na ciana citu igatuika ni ikuthie na gacira karia kagiriire tondu ti theru andu aingi moraga ni undu wa kwaga kuheo motaro mwathani agocwo andu aingi ni moraga ni undu wa kwaga kumenya gacira mwathani agocwo na mahinda maria kwage na mundu gukwerethera njira undu ucio ni ukoragwo wi wa bata muno mwathani agocwo tungirora mandiko thiini wa kiambiriria 34 ni tuiguaga uhoro wa muiritu uria waciaritwo ni Jakubu na Lea mwathani agocwo na ke muiritu ucio etagwo Dina na ni tuthomaga mandiko tukaigua ati mahinda maria Lea Dina ari thi kwao mucii ni agiire na ihinda ria kumagara guthie gucerera airetu a bururi ucio mwathani agocwo mahinda macio ni maria Jakubu akoretwo ambite hema ciake kana akoretwo agurite mugunda thiini wa itura riu ria Shekemu bururi wa Kanani mwathani agocwo na mahinda maria Dina acerire agicerera airetu a bururi ucio muiritu uyu ndakoretwo amenyanite na airetu a bururi ucio ona matiari andu a witikio mwe gitumi Dina ari wa nyumba ya uthamaki mwathani agocwo no ni acokire ni undu wa kwaga direction ni undu wa kwaga kumenya njira akiumagara mwathani agocwo na mandiko ngithoma mathia na mbere gutwira atiriri ati muiritu ucio ni onirwo ni mwanake wihoetagwo Shekemu muru wa Hamoru mwathani agocwo na mandiko makoiga akinyita muiritu uyu ti Dina akimwihia mwathani agocwo ni undu wa kwaga direction Ngai arotuteithia Ngai witu arotuhe njira na ngakena ni undu wa ciana citu kuheo direction ni wega kwiragwo njira iria tubatie kugera ona mahinda maria tukire thiini wa kigongona giki ni twakorire njira iria tubatie kugera tugikora mithingi iria ihandite kigongona giki nayo ni mithingi itatu ni uhoro wa theru no thingu no uhoro uria wa ma mwathani agocwo undu ucio niguo ukoretwo ugitutongoria na niguo ukoretwo ugitutongoria thiini wa mandiko ma Ngai mwathani agocwo ni undu wa mahinda ni ngwenda tuingire thiini wa mandiko maria ndiraigua Ngai andeithitie tukorwo tukiaria thiini wa Petro wa mbere 5 page number 1382 makiria muno riu twina utungata wa thuri
cokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda ona gũtwĩtĩkĩria ona gũtũhe kanya nĩgetha tũkorwo tũkĩrũgama thĩinĩ wa kĩgongona gĩake gĩtheru. Ti kwagĩrĩra, ti gwĩka twĩkĩte maũndũ marĩa monagwo marĩ mega, no nĩ ũndũ wa tha ciake. Aroigire atĩ thĩinĩ wa Luka atĩ gũtirĩ hingo maũndũ marĩa mahĩngithanagia matagoka. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa Luka 17 mũhari wa 1. Maũndũ marĩa mothe mahĩngithanagia gũtirĩ hingo matagoka. Mwathani agocwo. Rĩu twĩ mũthiĩre-inĩ ĩno ya thĩ kana rĩrĩ twĩ mũhuro wa riũa, maũndũ nĩ maingĩ makoragwo arĩa thingu. Mwathani agocwo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 34 mũhari wa 19 yo tũgũthomagĩrwo nĩ Teacher Danson, ĩroiga maũru no maingĩ makoraga arĩa athingu, ĩndĩ Jehova nĩ amateithũraga harĩ mo mothe. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ wega tũgaikaraga na maũndũ marĩa Ngai atũthomithĩtie ona marĩa arathiĩ na mbere gũtwĩguũrĩria thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tũnyitĩte. Njĩraga andũ aingĩ karũgendo gaka tũnyitĩte nĩ karũgendo gakuhĩ mũno. The journey we are going together is very short. There is no time for hatred. Mwathani agocwo. Hatirĩ na time twĩnayo ona nini ya kũmena mwenzako. Mwathani agocwo. Nĩ wega tũnyitane ta kanitha na nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Mwathani agocwo. Ihinda nĩ inini nĩ gũtuka kũratuka. Mwathani agocwo. No kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩa gwĩtuka ũinũkia kĩ. Mwathani agocwo. Mũini wa rwĩmbo aroria atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda waku wa ngoro rĩ, hihi rĩ wĩna kĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ũrĩirwo hihi nĩ mehia, wĩna ria rĩa mehia. Mwathani agocwo. Nĩ hega na nĩ wega mũndũ gwĩthuthuragia ona kwĩyũragia hihi ngoro yakwa rĩ, ihinda ta rĩrĩ Jesũ angĩtuĩka nĩ aiyĩra kanitha rĩ, ingĩkuo hana atĩa? Hihi he ũndũ njĩkĩte ũngĩtuĩka njũrano na wega wa Ngai? Tondũ nĩ ũgwati mũno ariũ na arĩa a ithe witũ gũtungata gũkũ guothe tũtungataga, wĩra ũyũ wothe tũrutaga tũkĩgocithia ithe witũ, gũtuĩke he kaũndũ kamwe tu gakagiria tuone ũthamaki wa Ngai. Nĩ wega mũno gwĩthuthuria na kũhoya Ngai mũno, na nĩgetha agakoragwo agĩtwerũhĩria o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko marĩa marĩ thĩinĩ wa Petro wa mbere 5 kwambia hau kamũhari kemwe. Namo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ndĩna ũhoro ngũhatĩrĩria athuri a kanitha wa kwanyu. Mwathani agocwo. Ũhoro ũyũ ũrahatĩrĩrio kanitha wa gwitũ. Kanitha wa gwitũ ihinda rĩrĩ nĩ kanitha ũyũ wa Njatha-inĩ, Theophilus Church. Mwathani agocwo. Kanitha wa Ngai kũrĩa guothe Jesu Kristo arahunjio gũkua na kũriũka, nĩguo ũhoro ũyũ ndungata ya Ngai Petro arahinyĩrĩria. Mwathani agocwo. Agakiuga atĩrĩrĩ, ndĩkĩrĩ mũthuri wa kanitha o ũndũ ũmwe nao, o ũndũ ũmwe nao. Mwathani agocwo. Petro mahinda maya akĩandĩkĩra kanitha ũyũ wa Kristo, tondũ ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Petro nĩ kwarĩrĩria ararĩria kanitha wa Kristo. Arĩ mũthuri, arĩ hamwe na athuri, na mũririkane atĩ thĩinĩ wa kwa Ngai witũ gũtikoragwo gender. Mwathani agocwo. There is neither male or female. Ũtungata nĩ ũmwe thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai witũ. Koguo athuri makĩgwetwo, we wĩ mũtumia, we wĩ mwanake, we wĩ mwana mũnini, ũgakoragwo ũkĩririkana wĩ thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ? Wa ũndũ ũcio. Mwathani agocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, na ndĩ mũira wa ũrĩa Kristo anyarirĩkire, ona wa kũgwatanĩra na inyuĩ riri o ũrĩa ũrĩguũranĩrio. Haleluya. Atĩrĩrĩ, rĩithagiai wega rũru rwa Ngai rũrĩa mũrĩ naruo. Mwathani agocwo. Nĩ tũrahinyĩrĩrio kũrĩithagia wega rũru rwa Ngai rũrĩa tũrĩ naguo. Ndĩronire kiumia kĩu kĩrarĩ kuo kũrĩ ciana iroimĩte mĩena ĩtiganĩte, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ndungata yake Pastor Lucy. Ndarĩ handũ aragĩire ona kũhurũka. Niĩ ona nĩ tha ndĩraiguagĩra Lucy, tondũ wa mũkora kona ya kitchen, ũkamũkora gate-inĩ, ũkamũkora gũkũ kanitha, ũkamũkora kona yothe, o agĩetha wagĩrĩru wa ũndũ ũcio. Mwathani agocwo. Ngai witũ arokũrathima na kuongerera matukũ. Nĩ ũndũ wĩra ũyũ wĩtĩirwo nĩ wa kũrĩithia ng'ondu ici, ũgacirĩithia ũrĩa ciagĩrĩire. Mwathani agocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, mũkĩroraga andũ aruo to ũndũ wa kũringĩrĩrio. Haleluya. Ũndũ ũcio
ukanduta muno ati mahinda maria turatungata turi thiini wa wira uyu wa Kristo reke tutigage kuringiririo. Mwathani agocwo. Reke tutigage kuona ta undu uria tureka tari bishop turakenia. Mwathani agocwo. Reke tutige kuona undu uria tureka tari pastor Lucy turakenia. Mwathani agocwo. Undu reke tuikage no uria ndironire we na atumia na athuri na anake na iretu wira urarutirwo hatari mundu kuringiririo. Mwathani agocwo. Ngacokeria Ngai witu ngatho ni undu wa gutuhe utauku ucio na tondu wa kwiyendera. Haleluya. Maundu macio mothe ona marathiaga na mbere ni kwiyendera. Mwathani agocwo. Ugakora mundu ni atiga mawira make na ari okenda gikanini thiini wa kigongona na kaingĩ ndĩrakoragwo nĩ atumia harĩa gate-inĩ makanjũria mũrũ wa ithe witũ wĩ mwega nĩ tuoka tũkwambia ha ngamwĩra nyitai njĩra ĩno mũthiĩ kitchen mũkore atumia kuma hau nĩ mekũmwĩra ũrĩa mũgwĩka na ũngĩthiĩ kitchen nĩ ũgũkora atumia arĩa magũkorire o mũndũ areka wĩra atekũringĩrĩrio. Ũrakora ũyũ anyitire wĩra ũyũ ũngĩ anyita wĩra ũyũ na gũgĩkinya program ĩrĩa ĩrabangĩtwo gũtirĩ handũ program ĩrahĩngĩcanire. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mũndũ eyendeire atekũringĩrĩrio. Haleluya. Ta ũrĩa Ngai endaga. Haleluya. Ũguo nĩguo Ngai endaga. Mahinda marĩa tũratungata twĩ kĩgongona-inĩ tukarutaga wĩra tũtekũringĩrĩrio, tukarutaga wĩra twĩyendeire. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ Paulo aratuhinyĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ agatwĩra ũguo nĩguo Ngai witũ endaga. Ũguo reka ũtekũhinyĩrĩrio. Mahinda marĩa wanyita waingĩra kĩgongona-inĩ ũgĩthambia kĩgongona gĩkĩ ũtekũringĩrĩrio wĩyendeire, ũndũ ũcio ũkoragwo umanĩte na gwa ithe witũ na nĩguo Ngai witũ akoragwo endete. Mwathani agocwo. Na ti ũndũ wa kwĩrirĩria mbia itimwagĩrĩire. Haleluya. Rekei tutigage kuruta wira tugicũthĩrĩria mũcara. Mwathani agocwo. Ona kũngĩgĩtuĩka mbeca ciothe cia thĩ nĩ twaneo rĩ na tukaga muoyo rĩ cingĩtũteithia nake. Mwathani agocwo. Mahinda marĩ ho mwaka wa 2019 nĩguo kwagĩte COVID-19 na mũrimũ ũcio nĩ watũrutire maũndũ maingĩ. Nĩ tuonire thĩ cia nanja ta bũrũri wĩho ndonaga andũ makĩruta mbeca makaruta ngũrũri makaruta thahabu magacite street-inĩ tondu mbeca icio itigana kũmateithia, itigana kũmahonia mĩrimũ ĩrĩa yamakorete na andũ nĩ makuĩte na rĩti nene mũno. Rĩu ona tũngĩgĩtuĩka atĩ twĩrutaga wĩra nĩ ũndũ wa mbeca, mbeca ici itirĩ handũ cingĩtũkinyia. Mwathani agocwo. Gĩtũmi rĩrĩa kũrĩtuka tũtuĩke nĩ tũkumagara tũtirĩ kĩndũ tũgakua twĩ mũhuro wa riũa. Mwathani agocwo. Na nĩ wega tũkorwo tũgakua ngoro ĩna ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, no makĩria nĩ ũndũ wa kwĩyendera na ngoro. Haleluya. Kwĩyendera na ngoro, ngoro yaku ĩyendeire ukaruta wĩra wa Ngai nĩ ũndũ wa ngoro kwĩyendera. Mwathani agocwo. Ti kũringĩrĩrio ona ti kwĩrwo, no ngoro yaku nĩ yendeire gwĩka ũndũ ũcio na ũndũ ũcio nĩ ũrĩtuĩkaga wa kĩguni. Mwathani agocwo. Mahinda maya tũtiramenya ihinda rĩaku nĩ rĩrĩkũ, ona niĩ ndiramenya rĩakwa nĩ rĩrĩkũ. Niĩ ona nĩ kũgega ngegete ndacũthĩrĩria ngona ikuũ iria ciekuo, ndacũthĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ mũhuro wa riũa. Nĩ mũratigana na mũndũ ũmũthĩ, mũndũ ũtoima mũrwaru na rũcinĩ ũgĩkorwo nĩ riboti ũkerwo ndarĩ ho. Mwathani agocwo. Hihi kĩũria gĩakwa ndĩreyũria atĩrĩrĩ, kũngĩkinya ihinda rĩu rĩ, ihinda rĩrĩa mwĩrĩ ũgũtigwo gũkũ rĩ, ngoro yakwa rĩ, rĩrĩa ĩkumagara rĩ, ĩkaga yake. Mwathani agocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 3, ningĩ mũtigetuage anene a andũ arĩa mũtigĩirwo mũmarorage. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kwĩruta kwĩnyihia. Mwathani agocwo. Arĩa tũtigĩirwo we wĩ harĩa ũhetwo eithorore, nĩ wega gũikaraga wĩnyihĩtie. Maandĩko maratũruta gũikara twĩnyihĩtie. Mwathani agocwo. Na nĩgetha thĩinĩ wa kwĩnyihia nake Ngai witũ agatwambararia. Mwathani agocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ mũtigetuage anene a andũ arĩa mũtigĩirwo mũmarorage, no mũtuĩke a kuonagĩrĩria rũũru rũu mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Haleluya. Wĩna wĩra haha, we ũtuĩtwo mũnene wa harĩa ũtuĩtwo, we nĩ kahanya ũhetwo wonagie rũũru rũu mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Ciana icio irokĩte nĩ tũrageragia kũmonereria
njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani agocwo. Ona mahinda marĩa twainuka tũrakorwo kuo mũthenya, nĩ kũrĩ arĩa maratigagwo ũtukũ, a Teacher Danson na Pastor Lucy na a Benedicta, na makageria kũrora ciana icio makĩmonagia mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire kana mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani agocwo. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa twĩhokeirwo. Na hĩndĩ ĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene akaguũranĩrio, nĩ mũkaheo thũmbĩ ĩrĩ riri. Mwathani agocwo. Atĩ wĩra ũcio wothe ũrutaga rĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene, na nĩwe Jesu Kristo, rĩrĩa akaguũranĩrio, nĩ kũheo tũkaheo thũmbĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Mahinda marĩa tũkoimagara tũthiĩ bũrũri wa arĩa me muoyo, nĩ thũmbĩ tũkaheo ya ĩrĩa yagĩrĩire nĩ Jesu Kristo, nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa tũgũkorwo tũkĩruta mũhuro wa riũa. Na hĩndĩ ĩrĩa tugathiĩ na maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, o ĩrĩa ĩtacokaga kũma. Mwathani agocwo. Thũmbĩ ĩyo ndĩrĩ hĩndĩ yũmaga. Mwathani agocwo. Thũmbĩ ĩno nĩ muoyo wa tene na tene. Mahinda marĩa tũkaheo muoyo wa tene na tene, tũtigacoka gũkua rĩngĩ, tũtigacoka kũnyarirĩka, tũtigacoka gũkorwo tũkĩgiĩka, nĩ gũkorwo thũmbĩ ĩno nĩ ĩrĩa ĩtomaga. Mwathani agocwo. Na tũgatũrania nake tene na tene. Maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, ũguo no taguo ona inyuĩ mũtarĩ akũrũ, athĩkaga thĩinĩ wa mũhari wa 5, ũguo no taguo na inyuĩ mũtarĩ akũrũ, athĩkagai nĩ athuri inyuothe-rĩ, ikaragai mwĩhotorete ũhoro wa kwĩnyihia. Mwathani agocwo. Ũhoro wa kwĩnyihia. Kwĩnyihia nĩ kũrĩ igai. Nĩ wega kwĩnyihagĩria ndungata cia Ngai. Tũkenyihia tondũ nĩ tũkũgaya igai. Na mũndũ ũrĩa wothe wĩnyihagia nĩ egayagĩra. Mahinda marĩa wenyihĩria ndungata ya Ngai, kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wake nĩ kĩriumaga harĩ we gĩgakũgĩa. Mwathani agocwo. Tũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa tiirĩrĩri bũrũri, nĩ tũrona ndungata ya Ngai yetagwo Elisha. Mwathani agocwo. Mahinda marĩa tũraga na Elija, nĩ kwĩnyihia enyihagia ũtungata-inĩ wa ndungata ĩyo ya Ngai Elija. Na mahinda marĩa matuĩkire Elija nĩ ekwambata, ndungata ya Ngai ti Elisha nĩ yoririo nĩ kĩ ingĩgũtigĩra. Mwathani agocwo. Elisha arũgamire akiuga, ingĩenda ndigĩrwo ũtungata waku maita merĩ. Mwathani agocwo. Na ti-itherũ Elija nĩ amwĩrire, ũndũ ũcio ũkũũria nguona ta waritũha, no tondũ nĩguo wĩrirĩirie ũroũgĩa. Mwathani agocwo. Nĩ tũrona Elisha akĩringa ciama, ona ciama iria itaragwo Elija aringire kũringana na maandĩko kuonekaga tarĩ the major miracles iria Elija performire, cionekaga cia ciama 16, no iria Elisha performire they were double. Mwathani agocwo. Tondũ egaithĩirio ũtungata maita merĩ. Mwathani agocwo. Nĩ wega twĩnyihagĩrie ndungata cia Ngai, na nĩ kũgaya tũrĩgayaga double portion. Mwathani agocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha mũtungatanagĩre inyuĩ ene. Nĩ ũndũ Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩi. Mwathani agocwo. Ngai nĩ athũire mwĩtĩo, andũ a Ngai. Haleluya. Mwĩtĩo ndũngĩtũma ũkagaya ũthamaki wa matu-inĩ. Mwathani agocwo. Kwĩona ona kũgĩa na andũ aingĩ magwĩtanga kũ, kwĩona kũu kana ũkona niĩ ndibatiĩ gwĩkona. Ũkoraga kũrĩ andũ marathambia gũkũ, ũkona kwĩ ũngĩ ũroiga niĩ kĩrathi gĩakwa gĩtibatiĩ kuoya squeezer kana gĩtibatiĩ kuoya kĩhato gĩkĩ gĩthambio. Mwathani agocwo. Mwĩtĩo Ngai nĩ aũthũire. Nĩ wega twage mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Ngai atũteithie tũrute wĩra thĩinĩ wa nyũmba yake o ta ũrĩa wothe ũrĩ kuo, na nĩ twĩgayaga thũmbĩ ya tene na tene. Maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha mũtungatanagĩre inyuĩ ene, nĩ ũndũ Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩi, no arĩa menyihĩtie nĩ amakinyagĩria wega wake. Mwathani agocwo. Kwĩnyihia Ngai no gũkinyĩria wega wake. Maũndũ macio tũraga wĩriragĩria, wĩnyihia ona ndũgũkorwo ũkĩmacaria, Ngai no gũgũkinyĩria. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ tu wa kwĩnyihia. Mwathani agocwo. Nĩ kaũndũ kanini konekaga kana takehithĩte mũno, no nĩ ũndũ mũnene mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani agocwo. Kwĩnyihia. Kĩrĩa gĩothe ũtũraga wĩriragĩria, mahinda marĩa wenyihia, Ngai witũ nake nĩ arĩtĩkĩraga ũkorwo wĩ namo. Maandĩko magathiĩ na mbere mũhari wa 6 makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio-rĩ, mwĩnyihiei-ni
mwathikage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya nigetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Na mũhari wa mũgwanja, na mumurekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra. Mwathani agocwo. Mumurekagĩrĩrie. Rĩngĩ nĩ twĩtangaga, nĩ twĩgiaga, tũgĩkora twĩtangire. No maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, tũrekagĩrĩrie Ngai maũndũ maya matũtangaga. Tarĩu tũrorete ciana irorete gũcoka thukuru, ithuĩ arĩa twĩ aciari, arĩa twĩna ciana thukuru, hihi nĩ tũratangĩka nĩ ũndũ wa school fees. Mwathani agocwo. No twarora ũkarora mwana ũcio rĩngĩ form 3 ta wakwa Joe form 3 na kuma natharĩ, Jehova Ngai atũrĩte mwĩhokeku, ndarĩ anyuma bithi. No kwa ihinda rĩrĩ form 3 ugakora nĩ ndĩrecũrania bithi kuma kũ. Saitani akambia kũnyonia tarĩ kĩrĩma. No ndararirikania atĩrĩrĩ, ndangĩtĩkĩra ndirikane atĩ mwana ũyũ kuma natharĩ nĩ Ngai ũtũrĩte amũhete bithi, nĩ ũtũrĩte amũgitĩrĩte, nĩ ũtũrĩte amũrangĩrĩte nginya hau akinyĩte. Na no Ngai ũgũthiĩ na mbere kũmũhe mathomo ona kuma form 4 nginya kũrĩa kũngĩ Ngai akamwĩhokera. Rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, nĩ wega kwĩhokaga Ngai, nake nĩ arĩtũririkanaga. Mwathani agocwo. Nigetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu. Haleluya. No tũrũmbũyagia maũndũ maitũ, nĩ tũtigei gwĩtanga. Nĩ twĩrĩte mũno andũ a Ngai, nĩ twĩgiĩte mũno, no rĩu nĩ tũrekererie Ngai na nĩgetha tuone mũrutĩre ũrĩa kũruta wĩra thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo. Ihinda rĩu rĩathira nĩ ndathoma gĩthomo kĩnene mũno. Mahinda maya tũrarĩ na yuthi kana semina ĩyo ya yuthi, nĩ tani ĩraharĩrĩirio tondũ nĩ gĩthomo kĩnene mũno ndathoma. Mahinda marĩa tũrakinyire na ciana nĩ ciũkire, ciana iraingĩha na tũrambia kũrania rĩu rĩ tũgwĩka atĩa. Mwathani agocwo. Ona twarora mĩkomere yao tũrarigwo rĩu rĩ gũgũthiĩ atĩa, na tũrakĩgĩa na ihinda rĩa gũkora ndungata ya Ngai. Mwathani arokũrathima na gwĩke wega Bishop. Nĩ gũkoragwo rũgamĩte ithenya-inĩ na gũkoragwo tũmĩrĩirie na gũkoragwo hingo ciothe ti itherũ. Kwĩhoka gwaku kwa Ngai nĩ gũtũrutĩte ũndũ mũnene mũno. Tũragĩa na guoya ciana ici gũkoma atĩa. Mahinda marĩa ndakorire Bishop nĩ anjĩrire akĩnjĩra tigai gũtangĩka, Ngai witũ nĩ egũtuonia njĩra na ti itherũ nĩ tũronire njĩra. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũgagĩkumia Ngai na nĩ kaba gũtũrĩra Ngai ũyũ, nĩ kaba gũtũra twĩhokete Ngai ũyũ twĩra tũtige gwĩtanga, nĩ tũtige kwĩgia. Waya gũkorwo ndagĩka ĩno nĩ ũregia kana ũgetanga nĩ ũndũ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. No ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ maũndũ macio mothe rekei tũnengerage Ngai. Mĩrigo itũ yothe rekei tũnengerage Ngai. Nake Ngai nĩ mwĩhokeku, ndarĩ hingo atarĩtuonia njĩra. Rĩngĩ nĩ tũgiĩkaga nĩ gĩa kũrĩa na kũnyua, ũgekora nĩ ũretanga ũmũthĩ ũkũrĩa kĩ. No ndũririkanaga mĩaka ĩrĩa ũtũrĩte Ngai nĩ ũkoretwo akũhete gĩa kũrĩa. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ kaba gũikaraga hingo ciothe tũmwĩhokete. Thĩinĩ wa mũhari wa 8 ikaigaga atĩrĩrĩ, ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage. Haleluya. Nĩ wega gũikaraga tũterigĩtwo, na njĩra ĩmwe ya gũikara tũterigĩtwo nĩ gũikara twĩ mahoya-inĩ. Rĩu muona ũndũ ũcio nĩ watuĩka successful wa ciana, nĩ ihinda tũrabatara gũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno makĩria, tondũ nao arĩa eki ũru, arĩa matendaga wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere, nĩ hingo me boardroom makĩbanga makĩcora ũrĩa hihi gũkũgĩa na gĩconoko, tondũ marethire gĩconoko kĩraga. Mwathani agocwo. No Ngai ũyũ tũhoyaga tũgũthio maru-inĩ tũmwĩre Ngai nĩ ũhingĩtie na no tũgwetererie ũthiĩ na mbere na kũhingia. Mwathani arogocwo. Na nĩho tũrerwo nĩ maandĩko atĩ ikaragai mũterigĩtwo. Nĩ wega gũikaraga tukĩũragia thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ kĩharĩ. Hihi rĩ nĩ wĩigagĩra mahoya, nĩ ũhoyaga mahoya macio magaikara thĩinĩ wa ngoro yaku. Ihinda ũngĩkinya, kwĩ ihinda ona tũiguaga kũrĩ andũ mathiaga kũndũ ũgakorwo na ndũrĩ na ihinda rĩa kũhoya. Hihi rĩ mahoya marĩa wĩhoyaga rĩ nĩ ũkoragwo na mũthithũ wa mahoya thĩinĩ wa ngoro yaku. Mwathani agocwo. Ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage atĩrĩrĩ, mũcukani nĩ thũ yanyu. Haleluya. Mwĩna thũ ĩmwe na nĩyo mũcukani, ndakomete. Na we ũtonaga mũcukani ta gũcaragia, we nĩ aracaria mũno.
we mahinda maria ukaga kigongona-ini ugoka ugatangatha uthamaki wa Jesu Kristo, ugoka ukaria gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo, we ni wetho ya mucukani. Mwathani agocwo. Mucukani ndarakoma ni undu waku, ndarakoma riria ekuona ukigocithia ritwa ria Ngai ithe witu. Koguo turerwo atia ni maandiko ati acangaga ta muruthi ukirarama, agicaragia mundu wa gutambura. Haleluya. Acangaga ta muruthi ukirarama. Muruthi mahinda maria urahita ugietha gia kuria, na makiria muno muruthi muhutu ndukoragwo uregete nginya nguru na ni mumiwi ni nyumu, umigaragaragia. Nguru yathi gucomora mutwe ikagucio, etigaga nyamu iyo yao nyumu hau, igicoka kumenya ni tigire kanyumba karia kayo ikoragwo nda ya muruthi. Mwathani agocwo. Riu ungihitia hanini uterethe. Mwathani agocwo. Uterethe haigana uguo, umenye shaitani turerwo ni maandiko aracanga ta muruthi ugietha gia kuria, na makiria muno aria turi a mwaki uyu, makiria muno aria turi a ngwataniro ino, tuikarage twihugite na mahinda maingi tukoragwo twi mahoya-ini. Mwathani agocwo. Shaitani aracanga ta muruthi ugietha kindu ngitambura. We niwe uracario, ti kanitha wa Theophilus aracaria. Tutunganite haha twi kanitha, na ni aramenya we angikunyita na anyite uri ungi na anyite uri ungi ni anina kanitha. Mwathani agocwo. Riu koguo we ikarage we very vigilant, we ikarage we hugite tondu aracanga ta muruthi. Maandiko makangenia ni haha acangaga ta muruthi. Shaitani ndakoragwo e omnipresent, Shaitani ndakoragwo e handu hothe, ni gucanga acangaga. Na koguo mahinda maria ugukora ati ndurathie na njira iria ciagiriirie, waya gwikora Shaitani niwe gucaragia tondu ni gucanga aracanga na njira ni nyingi cia kuhenereria ria thingu. Mwathani arogocwo. Ni undu undu ucio tugaikaraga twihugite na tumenyete ati Shaitani ndarakoma, onake ni ataukitwo. Maandiko thiini wa Ayubu ni matwiraga ati mahinda maria ariu a Ngai mararugamire mbere ya Ngai, onake Shaitani arariho. Ndatamburaga tondu ihinda riake ena rio na ni aramenya ni inini. Koguo ndagika ino ni hiugo ngereire effort ni undu wa kunyarira na kunina aria mehokete Ngai. We wakorwo wikarite na njira iria itagiriire ni tukuigua kieha muno, ni nguigua kieha muno ingiikara na njira iria itagiriire, nduike ati ni ndarugamaga thiini wa kigongona gia Theophilus na ni niyo ndaga ya mwaki. Mwathani agocwo. Ni niyo ndaga ya gikuo. Wira uria wothe tukoragwo tukiruta, mahinda maria mothe tukoragwo tutigite tugoka gutungata, gutuike ni magatuika gia matuhu. Ngai witu arotuiguira tha na nigetha tugatuika akugaya muoyo wa tene na tene. Maandiko magathie na mbere kuga atiriri, no riri mumwitirie murumitie uhoro uria mwitikitie. Haleluya. Shaitani ndari na undu ungi, ona ndakamwenderie guoya. Undu uria wina bata ni kumwitiria, kana mukumwitiria atia ni uhoro uyu twitikitie. Uhoro uyu twitikitie wa gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo, ucio niguo gutoria daimono. Mwathani agocwo. Ucio niguo kumomora magongona mothe ma mucukani. Mwathani agocwo. Tugwitikia ati Jesu ni arakuire ni undu wakwa nawe. Mwathani agocwo. Na ari giti-ini kia unene, ari guoko-ini kuorio gwa thamaki wa Ngai ithe witu, na koguo twamwihoka na tuikare na njira iria endaga, gutiri undu tugutuika agutorio ni mucukani tu, ni kugwa maru-ini na gwitikia Ngai. Mwathani agocwo. Maandiko magathie na mbere kuga atiriri, ni kumenya ati ario aria angi a ithe witu murithirito nao guku thi guothe ni megutura manyaririkaga o ta inyui. Nake Ngai mwene wega wothe we wamwitiriirie uria we wamwitire riri wake uria utagathira ni undu wa uria mugwatanitio na Kristo ri ni ari muthondeka we mwene mwagirire kuna. Hallelujah. Despite the challenges you are going through, despite maundu maria ugereire, ati Ngai witu no gututhondeka twagirire kuna. Mwathani agocwo. We hinda we koraga ringi ni ureganyukire, we hinda ukoraga na makiria muno kwina roho ingirite, kana ukoretwo ugikora ari athingu roho wa maheni. Mwathani agocwo. Kuhitukira thimu ici ni urekora mundu ni aroya thimu, ona ugekora ni utwikire tempted kuhenania. Mwathani agocwo. Ni turona maheni kiria maroimire
kuri muthuri wetagwo Anania. Mwathani agocwo. Roho wa maheni rĩrĩa ũramũingĩrire marĩ na mũtumia wake Safira. Mwathani agocwo. Marahenia roho wa Ngai tu maheni maratuĩka gũthira. Na nĩho ndoraga maandĩko macio ngona ona gũcererwo nyũmba-inĩ ya Ngai no gũtũme ũgae kĩrumi. Mwathani agocwo. Tondũ ti itherũ korwo Safira nĩ ararehanĩte na Anania, aigua ũrĩa Anania aria no nĩ ũrĩa gwathiĩ ahenia roho wa Ngai. Atumia nĩ angoro hũthũ, nĩ angĩoigire aca mũgũnda ũcio tũrendetie 100,000 na ũyũ aranjĩra ũyũ aranjĩra tũneane maigana merĩ tũhithe matatũ. Mũtumia ti Safira ndangĩakuire, niĩ ndarora ngona nĩ angĩaririe ma na nĩ angĩahonokire. Na rĩu tondũ okire acereirwo akanyakanyĩte, agĩũka akĩũrio nĩ ndungata ya Ngai, mbeca ici nĩcio mũrendetie mũgũnda. Akiuga nĩkĩ mĩgũnda rĩu ndĩragũrwo, mĩgũnda ndĩragũrwo tondũ ona kwĩna maĩ mai. Mũgwanja witũ ũrarĩ handũ hararaha maĩ, iro imirio icio tũtirarĩ na ingĩ. Aikĩrwo makinya maya nĩmo moimagaria mũthuri guo. Onawe ũgũkĩgera ĩrĩkũ? Nĩ wega twĩrutage kwaria ma, twĩrute kwaria ma tondũ nayo ma nĩ gũtũkũra. Aingĩ nĩ moimĩte ũtungata-inĩ igũrũ wa kiugo maheni. Aingĩ ũgakora nĩ maragaya kĩrumi na nĩ twaigua atĩ Saitani acangacangaga ta mũrũthi ũgĩetha kĩndũ gũtambura. Saitani arabatara tu ũira wa kanua gaku aũrũgamie mbere ya Ngai. Oige ũyũ rĩ, tarora ona nĩ arahenanirie ũguo tu, na akoria ona nĩ ekũria na nĩ arĩ rũtha rwa kũria, akoria Ngai na Jesu. Roho wa kũhenania rĩ, nĩ waku kana nĩ witũ? Akĩrwo nĩ wanyu. Yes, ũũ nĩ arahenanirie ona aroigire ona nona. Ũkaya kũgaya kĩrumi, ũrarĩ ũgae kĩrathimo, ũrarĩ ũgae muoyo wa tene na tene, no nĩ ũndũ wa kiugo maheni. Ngai arotũteithia, Ngai arotũteithia kwaragia ma, Ngai arotũteithia kũgĩa na ngoro theru, tondũ mũhuro ũyũ tũtirĩ nakuo ihinda inene, tũtirĩ mũhuro ũyũ wa riũa ihinda inene. Nĩ wega tũikarage ngoro citũ ciĩ theru, nĩ wega tũikarage tũgwatĩtie matawa maitũ, nake Ngai witũ nĩ arĩtwaranaga na ithuĩ. Rĩngĩ twĩkoraga tũrahũthĩra maheni nĩgetha twĩteithie kana twĩgune, no nĩ twĩrwo nĩ maandĩko atĩ Ngai nĩwe ũrĩtũrũmbũyagia. Tũgekora nĩ twĩrũmbũirie, nĩ tũgĩire na ũndũ ũcio wa kũgeria kwĩyethera. Macio nĩ merirĩria ma mwĩrĩ, nĩmo mararia ũhoro wamo thĩinĩ wa Galatia. Maũndũ marĩa mwĩrĩ wendaga nĩ marĩa marũaga na roho. Ngai arotũteithia, arotuongerera roho wake mũtheru, na nĩgetha atũteithie hingo ciothe twathiĩ tũkũgwa magerio-inĩ maya ma maheni, tũgekora Ngai nĩ atũteithirie na twaga gwĩka atĩa? Kũingĩra mũtego-inĩ ũcio. Maandĩko magathiĩ na mbere gũtwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 10, nake Ngai mwene wega wothe we wamũitĩrĩirie riri wake ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgwatanĩtio na Kristo rĩ, nĩ arĩ mũthondeka we mwene mwagĩrĩre kũna na mũikaragie mũrũmĩte wega na amwĩkagĩre hinya mwarĩkia kũnyarirwo kahinda. Mwathani agocwo. Mwarĩkia kũnyarirwo, mũhuro ũyũ wa riũa no nginya tũtũngane na challenges are there, no ingĩ ciũkaga nĩgetha tũgĩe hinya. Mwathani agocwo. Ciũkaga rũgano rũmwe njĩraga andũ aingĩ rũngenagia rwa ngamĩra. Mahinda marĩa muonaga ngamĩra ĩtũraga werũ ũkoragwo wĩ mũritũ kiasi, nĩ werũ ũkoragwo na mathĩna, no ngamĩra nĩ ĩrĩ adaptation kana maũndũ marĩa Ngai witũ akoragwo amĩũmbĩte nayo. Wa mbere, ngamĩra nĩ ĩrĩ iguku, na iguku rĩa ngamĩra tũgĩthoma twathomithagio nĩmo maguku merĩ, ti ta ng'ombe. Ng'ombe nyingĩ ikoragwo na iguku rĩmwe, no ngamĩra ũkoraga ĩna maguku merĩ. Rĩmwe nĩ rĩrĩa rĩigagĩra irio na rĩrĩa rĩngĩ ĩkeigĩra maĩ, tondũ nĩ imenyaga rĩrĩa yanyita thabarĩ harĩa ĩrĩona tũmaĩ tũngĩ nĩ igũthiĩ kilomita na kilomita, na nĩkĩo ũkoraga ngamĩra ĩigĩire maĩ thĩinĩ wa iguku rĩayo. Hihi rĩ, we nawe rĩ, nĩ wĩigagĩra mahoya rĩrĩa ũrĩthiĩ werũ ũtangĩhota kũhoya rĩ, rĩrĩa ũrĩthiĩ karũgendo gatacokagwo rĩ, hihi nĩkĩ gĩgagũtongoria? Iguku rĩa ngoro yaku rĩ, nĩkĩ rĩ narĩo? Ũgathiĩ ũgakora ngamĩra irio iria ĩkoraga werũ-inĩ nĩ mahuti,
na mahuti macio makoragwo maingĩ marĩ mĩigua. Tũgĩthoma adaptation ya mahuti marĩa makoragwo kũrĩa kwĩ riũa rĩũmũ, tuonaga ũndũ ũmwe wa ihuti nĩgetha rĩtirie riũa rĩkoragwo gũikara ta mũigua, na nĩho mũigua ũcio ũtakoragwo wĩna surface area nene ya kũreka maĩ marĩa ma evaporate, koguo ũikaraga wĩna tũmĩigua. Rĩu nayo ngamĩra ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ĩkoragwo ĩkĩona thĩinĩ wa werũ ũcio, nĩ mĩigua, na nĩguo nĩyo ĩrĩaga. Mwathani agocwo. Mĩigua ĩyo ĩkarĩa, ona ĩ mĩũmũ nĩ ĩmĩteithagia cirio ciayo, tondũ ĩngĩkĩaga kũrĩa mĩigua ĩgwĩka atĩa? Mwathani agocwo. Nĩ wega tũkomagĩrĩria ona thĩinĩ wa ũtungata ũyũ gũtirĩ hingo tũtecemanagia na mĩigua, tũkeyũmĩrĩria tũkarĩa mĩigua ĩyo. Jesu Kristo arakundirio thiki yarĩ ndũrũ. Mwathani agocwo. Mĩigua ĩyo tũkamĩrĩa nĩ challenges iria tũrahĩtũkĩra, challenges iria tũrakorwo tũgĩkorwo thĩinĩ wacio, no tũngĩũmĩrĩria Ngai witũ no nginya aretũkinyia destination ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ ũteithagia ngamĩra nĩ ũmĩteithagia na ũndũ wa iria. Iria rĩa ngamĩra riumaga rĩ iria imata mũno. Mwathani agocwo. Iria rĩa ngamĩra thaa ici ũngĩthiĩ kũgũra rĩ maita makĩria ya mana ya rĩa ng'ombe, tondũ ti rĩoneki. Ithuĩ na ithuĩ rĩ, thutha wa kũmĩrĩria challenges ici rĩ, nĩkĩ tũriumaga thĩinĩ witũ? Nĩ tũriumaga kĩndũ kĩna value kana tũriumaga o kĩndũ gĩtagũkenia Ngai? Nĩ wega kũmagĩrĩria ona maũndũ maritũha, ona maũndũ mathiĩte ũrĩa tũtarenda, tũkaririkanaga atĩ Ngai witũ nĩwe mũtũrũmbũiya, tũkaririkanaga nĩ tũrĩ ũmwe na nĩwe ithe witũ ũrĩa ũtũteithagia, na nĩwe watũĩ ona twĩ nda cia maitũ. Mwathani agocwo. Nĩwe watũmbire na nĩwe ũĩ kuma gwitũ kwa mũhuro wa riũa. Kaingĩ nĩ tũroraga maũndũ tũkamarora tũrĩ aingĩ, ona ũkarora andũ mekuga atĩa, na nĩ wega kwaria atĩ andũ nĩ maragia. Andũ maragia ũtarĩ ũraciarwo. Mwathani agocwo. Nĩ ndirikanaga gwitũ nĩ twaciarĩtwo tũrĩ aingĩ, na twaciarwo tũrĩ aingĩ, ngwĩciria my father kwa ihinda rĩu kwarĩ kũritũ mũno, challenges were all over, na makĩria mũno challenges iria ciarĩ kuo na ti kũrĩa ona ti kwĩhumba ta kũrĩa. Nĩ twakoragwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wĩgiĩ irio, na nĩ kwaragio. Nĩ ndirikanaga witũ tũciarĩtwo twĩ 10, na kwa ihinda rĩu kwĩ mũthuri ũtarĩ wĩra ategemeaga mbura ta ĩno yure ahande, na nĩgetha akĩendie kĩndũ kĩu. Twekoraga rĩngĩ nĩ tũthire ikinũ, tũtuĩrĩirwo nyeni tũkendie, na thĩinĩ wa nyeni icio nĩ twĩrirwo na mwendia mũke na mũtu. Mwathani agocwo. Twĩcoka kumĩra ikinũ, ũrakora ona nyeni nĩ kũheanwo iraheanwo. Mwathani agocwo. Koguo ũrĩa ũrakũgũrĩra ũgakĩaga. Haleluya. Ũkamenya straight aha nĩ kũrarĩra, ũkebanga, ũkamenya ona rũciũ rũgano nĩ rũrũ. Nĩ ndakorwo ngĩthoma mahinda na ihenya mũno, na ngona kĩmera gĩkĩ gĩtina tũbĩba, tũronaga tarĩ ithuĩ twĩna nyeni, no rĩu cingĩhĩte ona nĩ iraheanwo. Ona ũgakora andũ nĩ maririe, rĩngĩ ũgakora maĩ matha nĩongerera rĩngĩ mũikio ũngĩ wa kura, kaigua nĩ maria. Ndathikagĩrĩria atumia, ona rĩu no ndĩmũthikagĩrĩria atumia, tondũ mũtiagaga kwaria, Ngai aromũteithia. Ona nĩ moiga rĩu ũyũ nake rĩ, tondũ nĩ arehe ũngĩ rĩ, emaheaga kĩ? Mwathani agocwo. Na nĩ mangarora ona niĩ ngona andũ aya me raiti, angĩkorwo ngima nĩ ndĩratũigana rĩ, na Wanjĩni nĩ arongerera mũikio ũngĩ wa kura rĩ, andũ aya hegũthiĩ atĩa? Ngai arotũteithia. No reke ngwĩre Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ twakũrire na nĩ ithuĩ aya. Mũthĩ ũyũ nĩ ndirikanaga itũũra nĩ matũmenyete. Ithuĩ nĩ tweragwo we mbũgua, ũthiĩ kwa nyina wa Nyagaki, ũthiĩ ũhoe cumbĩ. Angĩkorwo mena tũmaguta no makũhe, angĩkorwo nĩ maninĩte makũhe karatathi kau, karatathi ga kũmbaga maguta ma kĩmbo. Twĩho twarĩ Mr. Wainaina nĩ ekũririkana. Karatathi kau goke kaigĩrĩrwo igũrũ rĩa nyeni, karingũrwo, arĩa moĩ kũringũra, nĩgetha nyeni icio cigĩke atĩa? Niĩ ngakiumagara na ngakena ndatũmwo, tondũ ndahũra hũti ndarĩ na kĩheo gĩa kwamba kũmenya kana he irio ngunĩkanĩrie kana nĩ mũrĩte. Koguo ndathiĩ ona ngarehe story ingĩ kũrĩa iria ngũtũmĩtwo, na angĩkorwo marĩ na ngoro njega hihi nĩ ngwĩkĩrĩrwo rũhĩ
thiĩ ngĩrĩaga nĩ twaheagwo nĩ imba citũ marĩega na ũrĩa ũngĩ korwo nĩ wiri witũ akerwo oya kĩbati, imagine nginya mwaki tũtiakoragwo, oya kĩbati gĩkĩ ũthiĩ ũheo mwaki, akagĩra Wairimũ itũ akerwo nako gatawa gaka thiĩ kwa nyina wa Bethi ũthiĩ uge ũtatĩrio, nĩ gũtatĩrio hingo twagũraga maguta ma thumuni mũngĩririkana Kino nĩ harĩ petrol station, na ndakenaga mũno ndũmĩtwo maguta tondũ twatũmagwo na cuba yarĩ ho ya Tree Top. Na twagĩthiĩ wathiaga ũgathimĩra kamwĩra ndatũmwo ma 30 cents ũkarenga 20, na 20 icio kũrĩ arĩa mekagĩra maguta niĩ nĩ ndatũnganaga mwena ũru kenjuge kwa ihinda rĩu makanjĩra we kĩhĩ ũtũmirwo mathumuni 20 ũrenda gũtwara kũ, na mama megwĩkĩra mathumuni. Ngagĩthiĩ ona ndĩona kĩeha na ngarora gatawa ũru ndona gagĩakana, ndamenya karakana gakarĩa 20 iria ingĩrĩire mũtura njuguna nĩoĩ Kino wega kũndũ twaingagĩra na gwa thuri na kũu thutha ũgakĩhũmbwo ta thubu wendagio 10 na mũtura wa 10. Mwathani agocwo. Na tũtiagire gũkũra tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩwe ũrũmbũyagia na nĩwe ũkoragwo akĩmenya atĩ aroiga ona wĩ nda ya nyũkwa no ndakũĩ, ona andũ maria tiri andũ matiagaga kwaria na kanua ke mata tiri hingo kagaga wa kuga. Ngai witũ akorwo mwĩhokeku hingo ciothe, na nĩkĩo kwa ihinda rĩrĩ ndũgamĩte haha ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kĩheo kĩa muoyo na makĩria mũno kũhe kĩheo gĩa kanitha. Ngagĩa na kanitha harĩa ndĩgocagĩra Ngai, ngagĩa na kanitha harĩa ndĩhoyagĩra Ngai. Mwathani agocwo. Ona makĩria mũno harĩa ndĩrutagĩra Ngai wakwa igongona. Ũndũ ũcio ndiwoyaga na mũhũthia, ndĩwoyaga ngeneire Ngai nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria nyingĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake. Na mũĩ wega thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai maũndũ nĩ merĩ, no ũgaye kĩrathimo no ũgaye kĩrumi. Nĩ wega tukaye kĩrathimo ithuothe tondũ tũkire twĩrirĩirie Ngai witũ atũrathime. Mwathani agocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere mũhari wa 11 ũkoiga atĩrĩrĩ, naguo wathani ũrotuĩka wake o nginya tene na tene. Haleluya. Atĩ wathani ũcio ũrotuĩka wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tene na tene. Ngũmũtigĩra hau nĩgetha tũhe mũhunjia ũcio ũngĩ nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na mũtongoragie. Mwathani agocwo. Arĩa meyokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmehereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Kete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ, magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwa Gatũrũme. Rĩrĩa kamera imoke arĩwe amagirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũke. Mbere ya araika na mbere ya ihĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Nimagakenaga makĩrorera mwago wa matu-inĩ meriragĩria maumĩtwo riri wa nguo njerũ makũgoca
Ngai wa muoyo amũrathime. Na tondũ mathaa nĩ mathiĩ mũno, ngwĩhoka tũkaribishe Bishop atũtwarithie hau hangĩ, tondũ Sunday tũrĩ haha no tũgatungata, na mũnene witũ nĩ atũtongoria wega. Kĩoguo mũini wa rwĩmbo kiugo kĩrauga, kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ, kĩu twarĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrogwo harehe tĩri mũnoru meciria-inĩ maitũ na gĩkũre. Kĩoguo tũkaribishe Bishop nĩ ũndũ wa kamweke kau atũnengera. Mwathani agocwo. Na athuri arĩa matanatungata, Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Yeni ndungata cia Ngai ũkĩrai tũteithũrane mbara rĩneneire bũrũri wanyu. Ĩkai Ngai ũgĩ ndungata cia Ngai ũkĩrai tũteithũrane mbara rĩneneire bũrũri wanyu. Ĩkai Ngai ũgĩ kũnyitana rũmwe ciana cia Ngai tũreane gũtoria tugĩrĩrie ngoma na mawĩra make magekene. Tũrona mwĩrĩ agina akinyĩrĩria wĩra tarĩkia wĩra. Thank you. Hallelujah. Athuri nĩ igana matanaria acio angĩ mekũbangĩtwo nĩ mekũhunjia. Nĩ igana mwatigia? Francis Thuku na Francis matigiũke nĩ moke mageithie kanitha na marute ũira moige no ahonoku ona mathaa ma kũhunjia maga na Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Amen. Na mũndũ arie ndagĩka igĩrĩ, ndamũhe ndagĩka igĩrĩ mũtikanoige nĩ mwoimirwo na mwĩke haraka, tondũ gũtirĩ athuri angĩ tũrathiĩ gwetha. No aya kana tiguo? Ke matigakue ngoro mũno, kaba kue nuthu ĩngĩ mũtũtigĩrie. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Ndĩna gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ ngũiganĩrĩte. Mwathani arogocwo nĩ tondũ angĩkorwo hena wendo. Bwana asifiwe. Nĩ ũkenaga ndaciainwo nĩ ũcio ũngĩ wega na ũkaiganĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo njĩtagwo Francis Mwangi na nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani na ndĩna gĩkeno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ atharĩte ũru-inĩ akandehe kĩgongona-inĩ gĩake handũ secure. Bwana asifiwe. Handũ itangĩkinyĩrĩka. Mwathani arogocwo. Thũ nĩ iteng'eragia mũndũ maũndũ-inĩ maingĩ. Mwathani arogocwo. No worĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kĩgongona kĩna ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, hau caitani akinya no mbũtũ icoka, ũkahota gũthamaka na kũgacĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai na ndikwelaborate tondũ nĩ gĩtaũrĩte. Mwathani arogocwo. Njoke njikare thĩ na Ngai amũrathime. Tũthi Ephesians 6 o gũthoma tu. Ephesians 6 tũkwambia mũhari wa 10. Nĩ wakinya? Thank you. Gũthoma na gĩthũngũ nĩ njũĩ nĩ ũgũtaũkwo na nĩ njũĩ nawe nĩ ũkũrũmanĩrĩra na niĩ na Gĩkũyũ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ: Finally be strong in the Lord and in the mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the evil shame. For our struggle is not against flesh and blood, but against the
against the authority, against the power of the evil in the heavenly realm. Therefore, put on the full armor of God, so that when the day of evil comes, you may be able to stand. You may be able to stand your ground. And after you have done everything, to stand. Stand firm then, with the belt of truth buckled round your waist, with the breastplate of righteousness in place, and with your feet fitted with the linens that comes from the gospel of peace. And in addition to all this, take up the shield of faith, with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. God bless you and do you good. Amen. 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 Mwathani agocwo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Rubeni Thuku, na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ kana mahinda-inĩ maya nĩ ndacokia ngatho na ndatĩa Ngai nĩ tondũ uma mũthenya witũ wa thuri na kiugo kĩrĩa twaheo nĩ our chairman nĩ kĩagegia ngoro yakwa nĩ tondũ kiugo kĩu nĩ kũringana na maũndũ marĩa tũragerera matukũ maya nĩ gĩakorwo kĩna hinya mũnene harĩ niĩ gĩa gũtwĩra atĩ twĩyũmĩrĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mwathani agocwo. Nĩ harĩ na kiugo na niĩ ngwenda gũthoma ndagĩka ĩmwe thĩinĩ wa Thama 14. Thama 14 namba 80. Nĩ mahinda marĩa ciana cia Isiraeli matũrĩte kũrĩa Misiri. Mahinda mau matũrĩte kũrĩa Misiri, nake Musa nĩ atũmĩtwo nĩ Ngai nĩgetha arute akũrĩa andũ acio a Isiraeli ũkombo-inĩ. Ngacokia ngatho na ngatĩa Ngai nĩ tondũ mahinda marĩa ciana icio ciarĩ bũrũri ũcio wa Misiri, Firaũni mũthamaki wa kũu nĩ akinyire handũ akĩrekereria andũ acio, no rĩrĩa marekereirie ngoro yake nĩ yagire gũkorwo njiganĩru. Na rĩrĩa marĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ nĩ aiguire ngoro yake nĩ yahatĩrĩrĩka mũno, na akĩyũria atĩ andũ aya mathiĩ tũtungatagĩrwo nĩa. Mwathani agocwo. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, mahinda marĩa andũ aya a Isiraeli maumire bũrũri-inĩ ũcio marĩ njĩra-inĩ nĩ mehũgũrire na thutha makinya iria-inĩ, makĩhũgũra na thutha makĩona mbũtũ ya Amisiri ĩmoimĩte thutha. Mwathani agocwo. No kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nake Musa amerire matigetigĩre. Mwathani agocwo. Atĩ magĩkaĩra Jehova, nake Ngai marĩkia gũkaĩra Jehova, Ngai nake agĩtũma matuĩke akwaga gũkinyĩrĩka. Mwathani agocwo. Kiugo gĩkĩ nĩ harĩ na ciugo igĩrĩ ngwendaga kwaria ũhoro wacio cia gũkaĩra Jehova rĩrĩa andũ maragerera mathĩna maritũ. Mwathani agocwo. Andũ acio a Isiraeli makaĩra Jehova, Ngai nake nĩ amaiguire na agĩtũma Musa amatongorie na matuĩke agũkinya kũrĩa mathiaga. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa maruo marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Tũrabatara tuo gũkaĩra Jehova na tũmwĩhoke maũndũ-inĩ me mothe. Mwathani agocwo na Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake nĩ ndĩmũtĩĩte na nĩ mũnene kũngĩra. Na tondũ andũ acio maroka kwaria kiugo kĩa Ngai ũcio, no njage kũmahe gĩtĩo tondũ no ciana ciakwa cia kĩroho, no he kĩrĩa kĩroima thĩinĩ wao gĩtĩo tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngiragĩrĩria nĩ kũmenya ũrĩa ũraria ũhoro wake nĩ mũnene gũkĩra nginya thũmbĩ iria tũheagwo, nĩ mũnene nginya gũkĩra madigiri mothe na maprofesa mothe na madoctorate. Hallelujah. No ciothe no citũ, kana tiguo? Ciothe no kĩ? Ndĩrona kĩndũ kĩ bata
ta muthuri kumenya ciana nĩ igimarire na nĩ ndamenya thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ na motivational speakers, kũrĩ na hunjia, kũrĩ na arutani. Ũguo tarĩu na gĩthomo kĩrĩa tũkũharĩrĩrio nĩ Pastor Lucy kĩa mweri wa kanana, conference ya andũ othe, no tũtige gũtinda tũgĩta andũ kuma na nja, kana tiguo? Githĩ to mwĩthomithie haiya ĩni inyuĩ ndakĩona thĩinĩ wanyu mwĩna ũrutani, thĩinĩ wanyu mũkĩrĩ na kiugo kĩa Ngai, na nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ. Ũngĩenda kũũhĩga thoma kiugo kĩa Ngai, na no ndathikĩrĩria ndaigua thĩinĩ wanyu mũrĩ na presence ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũtikiuge amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa kĩgongona gĩkĩ, andũ othe makorwo mahumbĩtwo riri wa Ngai, na nĩndĩrageragia kũũria Ngai, riri ũyũ umaga kũ ũhumbaga andũ aya? Ndĩrakora kĩgongona kĩo kĩenyewe kĩna riri wa Ngai, na nginya ona andũ marakaraga nĩ matigire gwĩka atĩa? Nginya ona mũndũ wokĩte gũkue mũirũ ciriri ahanire terũhi. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wokĩte mũirũ ngoro nĩ atigire kũira kĩ? Mũndũ wokĩte wa rũthũro nĩ atigire kĩ? Ũguo no njuge mũrĩ ahonoku. Bwana asifiwe sana. Na no ndĩmũrutĩre ũira njuge Ngai nĩ amwendete. Nĩngũcokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũratutĩkire kiumia kĩu, harĩa hothe ũranyitĩrĩire nĩ tondũ wa Ngai. Ũguo Ngai akũrathime. Arĩa mararĩ riko, arĩa maracugurikaga na njĩra cia mĩthemba yothe, Ngai amũrathime. Na we ũrarekereirie mwana waku kũu nĩ gũtĩithia kĩgongona, Ngai akũrathime. Gũtwĩhokera mwana waku thikũ ĩmwe igĩrĩ ithatũ nĩ gũtĩithia kĩgongona kĩrĩkũ gĩkĩ. Ũguo we ũratĩithirie kĩgongona, onawe kĩrogũtĩithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩra ũrarĩ mũritũ, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ ararekire wĩra ũcio ũcoke thutha witũ. No tũgũkorwo na conference ĩngĩ ya mweri wa kanana, no yo ndikwende korwo na moritũ, ngwende korwo na maũndũ mahũthũ mũno, tondũ igũkorwo ĩ andũ ĩ andũ kĩ othe. Bwana asifiwe sana. No ciana rĩ, hĩndĩ ĩyo tũgacitiga, nĩtwanyitanĩra ciana hĩndĩ ĩyo tũgacitiga mũciĩ. Ngai witũ no tũkũrĩ tũtangĩkanĩka ta tũrĩa tũkakũnyinĩra haha, no ciana igatigwo kĩ mũciĩ. Nĩ mũgũkĩbanga na pastor wanyu, tondũ ũguo nĩguo kalenda ya mwaka witũ ĩhana, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciugo ciothe ciarĩtio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Kiugo kĩrĩa gĩothe kĩarĩtio kĩna Ngai, na kĩna hinya wa Ngai, na kĩna ũtorania wa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa ona maciarĩtwo kwao marĩ aingĩ, marĩikia kura aingĩ, tondũ thĩna ũngĩũka andũ nĩ mahotaga kũũmbanĩra. Inegene rĩkoragwo rĩrĩa rĩa kĩambĩrĩria tu, no andũ magimara thĩna ũcio ũgeka atĩa? Ũgathira. Bwana asifiwe sana. Ũguo no Ngai. Mũtikanamakio nĩ andũ a kwaria, ona arĩa marario na mahinda maya. Andũ acio nĩo matũmaga mũndũ ohĩge. Ndũkanamakio nĩ mũndũ waragia mũno, ndũkanamakio nĩ mũndũ wa gũkwarĩrĩra, tondũ ũngĩaga mũndũ ũcio rũgendo nĩ rũritũhaga. Angĩkorwo Musa arakĩarĩrĩrwo akarĩrĩrwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai na mwarĩ wa nyina, arĩ we wĩũ, na makamũkĩrĩra. No Ngai atua kũrũĩrĩra maguta make, arũagĩrĩra maguta Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ thĩna waku. Ngwĩkĩra kiugo gĩothe kĩario hinya na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 12 raini ya 18, nĩgetha tũrĩkie. Nĩ njũĩ andũ marĩ ona hangoba cia wikendi ĩyo, andũ no anogu na andũ no mende gũkĩinũka tene,
no tutigũgĩteng'eria kanitha nĩ tondũ wa mĩnoga yaku, ũguo tũkũrĩkĩrio harĩa twĩkaga atĩa, kana tiguo andũ a Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 12 kwambĩrĩria 18, tondũ ũmũthĩ yuma worship Sunday na nĩ wega nĩ tondũ wa athuri. Nĩ twarĩkia rĩu kana Sunday nĩ magakorwo kuo? O nĩ atumia maita merĩ. Rĩu mũrĩbangaga atĩrĩ to mũrĩ andũ ogĩ. Okay, kũu nĩ tũgũkĩaria thutha. Mũrĩbangaga ũndũ mũhũthũ tondũ inyuĩ mũrĩ andũ agima, athuri na atumia nĩ andũ agima. Ciana no ciarie haha ta 10 na ndiarie, ona yuthi no marie haha ta 10 na ndiarie, to nĩo tũrabatara. Inyuĩ nĩ mũĩ mũndũ ũngĩaria ndagĩka 15 ategũcokera kiugo kĩa mbere, ategũcokera kiugo gĩa kerĩ, ũguo ahunjia anyu nĩ marĩkoragwo marĩ akunderu. Tũtigacokie kanitha ũndini-inĩ. Chairman nĩ aririe, Ciarĩndĩ nĩ aririe, cũcũ ũkĩte anga wa cibũ nĩ aririe, gukora ũkĩte ira gũcera nĩ aririe. Tũtigacokie kĩũngano ndini-inĩ, ndiũĩ kana mũranyita. Ũguo mũkabanga nĩ mũĩ mũtumia ũrĩa mũhunjia, nĩ mũĩ mũthuri ũrĩa mũhunjia. Ũngĩhunjia ndagĩka cikinyanĩre tũtekũhunjia ithuothe, acio angĩ nao makahunjia hĩndĩ ĩyo. No nĩ inyuĩ ndĩrera ũguo athuri na atumia, no ti yuthi na ti ciana. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa wagĩtuĩka mũndũ mũgima, githĩ ndũkĩrĩ mũndũ mũgima? Ngai witũ arokĩmũrathima mũno. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, tondũ rĩrĩ mũtikinyĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩngĩhutĩka na gĩakanĩte mwaki, kana mũgakinya kũrĩa kwĩna itu rĩthimbu na nduma nĩ kĩhuhũkanio. Maandĩko makoiga, na mũgambĩre wa coro ona mũgambo ũkĩaria, noguo arĩa maũiguire rĩ magĩthaithana atĩ matigacoke kũheo ũhoro ũngĩ ona ũmwe. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 20, nĩgũkorwo matiahotire gwĩtiria ũhoro ũyũ wathanĩtwo. Nĩgũkorwo matiahotire gwĩtiria ũhoro ũyũ wathanĩtwo atĩrĩ, ona nyamũ yo ĩngĩhutia kĩrĩma gĩkĩ-rĩ no ĩhũrwo na mahiga ĩkue. Kĩu nĩ kĩrĩma-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama kuma 17, 18, 19. Kwĩ hĩndĩ ndungata ya Ngai Musa yambatire kĩrĩma-inĩ na thiĩte gũthaithanĩrĩra o rũciaro rũrũ rwa Jakubu. No Ngai akĩrekereria riri wake igũrũ rĩa Musa, na Isiraeli rĩgĩtigĩra kĩrĩma kĩu, na gũgĩtuĩka gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota kũhutia kĩrĩma kĩu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkinyĩra riri ũrĩa wĩ kĩrĩma-inĩ kĩu. Mwathani arogocwo. Nĩ mũkuga ameni? Gũgĩtuĩka ona nyamũ ingĩkuhĩrĩria mwaki-inĩ ũcio-rĩ no ikue. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, ndũgetigĩre gũkuhĩrĩria riri ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ, tondũ ũrekereirio nĩ tondũ waku. Na ndiũĩ gĩtũmi kĩa ũrekererio ihinda ta rĩrĩ. Ndũkone ta kũrĩ andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ riri-inĩ ũcio tawe ũtagĩrĩire. Ndũkona ta kũrĩ ciana iria ciagĩrĩire gũkorwo irĩ riri-inĩ ũcio tawe ũtagĩrĩire. Toiga ona niĩ nĩ njagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ndathikĩrĩria mĩarĩrie yanyu na mĩrutanĩre yanyu, nĩ mwĩhokeirwo riri wa kĩgongona, na ndũkwĩhokerwo mwĩtĩo, ndũkwĩhokerwo mũndũ mwĩyendi,
na ndagĩa na revelation ingĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũtĩra ndiroya atĩrĩrĩ, na nĩ mandarona nani na gũcererwo ndiramenyete atĩ ũhoro ũcio wa mũtumia wa Anania korwo nĩ makinyanĩtie na mũrũme fellowship, mũtumia nĩ angĩarũgĩte, angeruka kama Masai, angeruka kesi kama Masai, tondũ ngĩtĩkĩra gũkua na ndaigua atĩrĩrĩ atĩ angĩetire mũthuri ũcio ũyũ nĩwe ogai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ hinya ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ na ndũgacererwo, tondũ wacererwo nĩ thĩna. Na nĩ ũriugaga he hĩndĩ ĩmwe ndacirithĩtio nĩ mũtumia ũmwe mũno, na nĩ ageretie, tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ nĩ ahete ciringi 1,500 tũgĩaka gũkũ na agĩtũra mũno ategũkĩruta kĩndũ kĩngĩ. Atũra gũiga atĩrĩ, nĩ ithuĩ twakire kĩ? Nĩ ndarutire 1,500 na bishop no gũtonga aratonga, no niĩ ndionaga. Ndũkanegenere igongona ũrutĩte rĩtingĩgũteithia. Ndũkanegenere ũtungata ũtungatĩte ndũngĩndeithia. Na nĩ acokire akĩrwara na ngĩthiĩ kũmuona, ngĩmwĩra tigaga kwaria kĩrĩa wanaruta nyũmba-inĩ ya Ngai. 1,500 rĩ nĩ ciarĩhire bundi mũthenya ũcio, ũguo nĩ ciarutire wĩra. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkena, no igongona rĩaku rĩagaga kũgacĩra nĩ kanua. Tero ũcio mũriganĩtie, kiria kanua, nĩgetha riri ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ ũgũkinyĩrĩre. Nĩ ruo na nĩ thĩna ũkĩaga gũtaũkwo kwanyu mũciĩ ũrĩa kũhana. Mũndũ gwĩtwo Isaka ndathĩnĩkire nĩ ũthingu, tondũ aciarirwo nyũmba-inĩ ya ũthingu. Ndacaririe ũthingu, akorire ũthingu kwa ũmũ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ciana iria ciaciarwo go-inĩ, ciaciarwo aciari ao moĩ kũhitha tũindo, nĩ ũkoraga nĩ maragaya cukari na makahi, ti kwenda tondũ kwao nĩ gwa kũhithwo kĩ. Ũkoraga mwana ũrĩa waciarwo kwao kwĩ ngari, ona ndũmenyaga, wĩ mũciari ndũmenyaga arutĩirwo kũ, ona ndũmenyaga amenyeire ngari kũ, tondũ waciarwo kwanyu gwĩ cuma, ũguo nĩ ũrahota kũmĩrutithia kĩ. Nĩ kũrĩ na riri Ngai arekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ kũrĩ na iheo Ngai arekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no andũ matirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ũkona riri ũcio nĩ wa Pastor Lucy, nĩ wa chairman, nĩ wa Pastor Wainaina. Aca nĩ witũ. Kĩrĩa wĩriragĩria wĩra-inĩ wa Ngai, andũ aingĩ managweta mĩgũnda, makagweta ngari, makagweta manyũmba na makaheo, no nĩ harĩ kĩrĩa gĩgatũma wone muoyo. Gwaka nyũmba yaku gũtigatũma wone muoyo. Gwakĩra mũkaguo, gwakĩra thoguo, gwakĩra nyũkwa gũtigatũma wone. Ona kũgaĩra ciana ciaku mũgũnda gũtigatũma wone kĩ. Ona gũthomithia ciana cione madigiri gũtigatũma wone. No kwĩhoka Ngai na gwĩtigĩra Ngai na gũtungata Ngai nĩ gũgakũheithia muoyo. Gũtungata Ngai, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrirĩria mũno. Isiraeli rĩona riri ũcio, ona mutha mona akĩharũka kuma kĩrĩma-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiuga nĩ kwĩhitha mehithaga. Nĩ kwĩhitha mekaga atĩa? Tigai kwĩhitha ta Isiraeli. Rũgama wĩre Ngai, nĩ ngwenda ũngaĩre, nĩ ngwenda ũndũ mũna, nĩ ngwenda ũrutani mũna. Tau ndaiguire mũndũ warikomendwo ũtoĩkaine no arutane, no niĩ nĩ njũĩ nĩ mũrutani ũgwĩtwo Wanja. Andũ magĩũka makĩnjũria kokoragwo na kanitha-inĩ. Ngĩmera ũguo nĩguo andũ akwa mahana, ndũĩ no nginya mũthuri agakĩihũ. Andũ akwa mahana atĩa? Gaya kĩrĩa kĩragaywo ndagĩka-inĩ ĩno. Na ndiahithirie atungatĩri acio erĩ manje, na kwĩ hĩndĩ athinĩkanĩtio nĩ Apostle Ken mũno, no ngĩra Ngai niĩ ndigũthinĩkania mũndũ onao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ihinda rĩa kũgaya ũthĩnjĩri,
ihinda rĩa kũgaya ũrutani, ihinda rĩa kũgaya kũhunjia, kũhoya nĩ rĩrĩkũ? Nĩ rĩtirekereirio ihinda inene. Korwo no tuge atĩrĩrĩ, rĩrekereirio nginya hihi mweri wa mũgwanja-ĩ, ke tũgakĩiba woi, tũtimenyaga rĩrekereirio ihinda rĩigana atĩa. Gũkũ ndĩmwĩraga njũĩ andũ othe nĩ arutani na andũ othe nĩ ahunjia na andũ othe no mathĩnjĩre Ngai na igongona rĩamũkĩrĩke. Bwana asifiwe sana. Tariu mũndũ ta keheane example na Ruben ndegũkĩigua ũru to no mwana wakwa. Ruben ona gĩũka wabici ĩno tene oka akĩinainaga magũrũ. Kwanja reke akinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kũhikania. Arigagwo kana kũhikania nĩ mehia kana nĩ kũhonoka kana nĩ kũgwa kana rĩu kana ndandie kuga atĩa. Bwana asifiwe sana. No ũmũthĩ ararũgama kwaria kiugo ũcio ti Ngai. Tondũ ariga rĩu to ndĩ mũhonoku rĩ kũhikania rĩ gũtuĩka nĩ ndĩragũire kana nĩ ndĩrokĩrire. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩa mũrarũgama mũndũ akoiga rekei tuthome kiugo. Bwana asifiwe sana. Iheo icio itirekereirio ihinda inene, nĩ igũcokio nĩ mwene mwaga kwamũkĩra kana irorio kwa neighbor. No niĩ ndigwĩtĩkĩra irorio kwa neighbor ciroge igũrũ rĩanyu na igũrũ rĩa ciana cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Atĩ naguo ũndũ ũcio wonekire ũkĩrehe kĩmako kĩnene, ũguo ũgĩgĩtũma Musa oige atĩrĩ, nĩ ngwĩtigĩra mũno ona ngainaina. Rithi ũrĩa Musa aheirwo nĩ Ngai na hinya ũrĩa aheirwo nĩ Ngai, oigire nĩ ngũmaka mũno niĩ, nĩ ngũinaina mũno niĩ. No ihinda rĩrĩa acereirwo nĩ Jethero mũthoniwe akĩmwĩra wĩgae hinya waku, nĩ amenyire kĩrĩa aragaya. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre, tatigagai gũkũrana o mahinda ma mahanda moiki, tatigagai gũkũrana o mahinda ma kũgetha moiki, tatigagai gũkũrana o mahinda ma mbura na mahinda ma riũa moiki. Takũranagai mahinda marĩa riri wa Ngai warekererio, rĩrĩa hinya wa Ngai warekererio, rĩrĩa iheo cia Ngai iragaywo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ũndũ ta ũyũ wĩkuo rĩu warekereirio kanitha-inĩ witũ wa Kawangware, ngĩra andũ rekei tũtũnganage mũthenya, warĩ mũthenya ũrĩkũ pastor? Warĩ wa Tuesday. Tũrikarikĩre hanini kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na guokaga nginya andũ a Seventh Day, guokaga andũ a makanitha matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mwaki ũcio weheririo, ũndũ ũcio weheririo, ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũwererekei, ngĩmenya itu nĩ rĩathe nĩ rĩatheka. Ũrĩa wagaire nĩ agaire, na ngwĩciria Pastor Lucy nĩ ũmwe wa benefit ya maũndũ macio, kana tiguo? Yes. Igongona rĩakwa rĩa mbere kũruta gũkũ rĩa gũcina ũbumba rĩrĩa rĩainainirie nginya thĩ ya Amerika. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Rĩkĩnegenerwo na nĩ mũrutithagia wĩra mũritũ mũno wa gũtũra ndĩmũheragĩra. No Ngai ndarĩ rebuke ta mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Samueli kwĩ hĩndĩ aribukirwo nĩ Ngai akĩũrio, ũgũtũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya rĩ? Ihinda rĩu rĩtirĩ rĩakinya. Matũ-inĩ makwa ndirĩ ndaigua, ngoro-inĩ yakwa ndirĩ ndaigua kũnoga gũthaithanĩrĩra kanitha na andũ arĩa Ngai ahete. Ona ũnjikĩtie twara iniũrũ njuga ona ũyũ mwathani no wakwa, tondũ koti wakwa ndangĩramenya harĩa iniũrũ rĩakwa rĩ, akĩmenyera kũ. Ona nginyĩte kũgũrũ ngamenya ũyũ nĩ anginya biũ, no korwo ti wakwa rĩ, angĩoĩ kũgũrũ gwakwa harĩa kũrĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Tũkĩruta igongona rĩu rĩa gũcina ũbumba mũthenya, ngĩra andũ arĩa marĩ kuo atĩ nĩ kwarekererio kĩheo kĩa apostolic kĩoirwo nĩ Apostle Ken. Ngĩgeria kũmũrũnga tondũ arĩ mũtongu mũno rĩ, ndangĩrũngĩka. Mbeca itigagũtongorie ũtungata-inĩ wa Ngai. Kĩheo nĩoire, no twaikara thĩ
kimwira hana ndangĩigua. Bwana asifiwe sana. Na ndangĩthikĩrĩria. Na ihinda rĩrĩa athikire mĩeri mĩnyinyi nĩ arutanire wega. No mwana wakwa. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ inyuĩ-rĩ mũtikinyĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩa Sayuni, itũũra-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũtũire muoyo, narĩo nĩrĩo itangĩgereka. Haleluya. Harĩ ikinya mũgũkinyithio nĩ Ngai, harĩ ũrutani mũkũrutwo nĩ Ngai rĩrĩa mwĩ toro mũkomete. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũrathiĩ na njĩra, rĩrĩa mwĩ mawĩra-inĩ manyu, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgereka ũndũ ũcio. Na ũndũ ũcio ndũngĩthenga mwene guo ta ũthengetie. Itu rĩtiarekagĩrĩrio hĩndĩ ciothe. Tarĩu kwĩ hĩndĩ kwarekereirio itu rĩa kũhonania gũkũ, nginya ona niĩ ngamakaga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Andũ makĩhona. Na ũndũ ũyũ ndawarĩirie Gĩthũrai 44. He mũtumia ũmwe wokĩte arwarĩte tumor utakomaga. Na ingĩ anyu nĩnjũĩ no mamũririkane. Akĩrwo nĩ egwĩkwo operation ya mũtwe. Ndakomaga. Na ũndũ ũcio nĩ wangerithĩirie ruo-inĩ no mũtingĩmenya. Ngĩmwĩra hautafanyiwa operation tondũ nĩ ndĩrakũrana itu rĩrĩa rĩrĩ kuo nĩ rĩa mũthemba ũrĩkũ. Na ndekirwo operation na akonaga toro na agĩkoma. Ahikĩtio nĩ mũnjaruo. Guoka gũkũ utuku na muthenya. Tunataka kujua unatumianga uchawi gani yenye imeshinda uchawi yetu. Kufu. Ndiroiga nĩ Jaruo kana Ibaruya kabira icio. Itu rĩa wega rĩa wa Ngai rĩarekererio ariũ na ithe witũ withagathage mbara. Withagathage kĩgeranio. No ndũgetĩkĩre we thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũcukani ũkorwo we nĩwe mũgerania. Nĩ ũgũthira. Wakati huyu ni kuisha. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie ndũgakorwo we nĩwe mũgerania. Ũtungata ũrĩa ũrekereirio na hinya ũrĩa ũrekereirio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai thutha wa wĩra ũyũ wothe nĩ kũingĩra kĩgeranio-inĩ. Na thũmbĩ ihumbanwo na andũ matũgĩrio mũno. No menyerera kĩgerio kĩrĩa gĩkũingĩrwo ndũgakorwo we nĩwe ũkũhũthĩka. Tondũ wahũthĩka nĩ thĩna mũtheri. Bwana asifiwe sana. Atĩ marũrũnganĩte kĩũngano kĩnene ona gwĩ kanitha wa marigithathi arĩa mandĩkĩtwo kũrĩa igũrũ, ningĩ kũrĩ Ngai mũtuĩri andũ othe cira, ona kũrĩ maroho ma andũ athingu arĩa matuĩkĩte agĩrĩru kũna, ona kũrĩ Jesũ mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Haleluya. Tero cio mũriganĩtie twĩ gatagatĩ-inĩ ka mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Twĩ moko-inĩ ma mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Ndiũĩ iroto cianyu ciathire kũ, na ndiũĩ cioneki cianyu ciathire kũ. Ndiũĩ ũtungata wa Roho Mũtheru wathire kũ. Mũtigetĩkĩre gũtungata na mwĩrĩ na thakame, tondũ mũiguithania na mũnyitithania wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na kĩrĩa gĩkũrũ nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama arathĩtwo akerwo nĩ agoka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Tirĩ bũrũri arathĩtwo akerwo nĩ agoka. Thĩinĩ wa mabuku ma anabii arathĩtwo akerwo nĩ agoka. No thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ agĩũka na aingĩ ao makĩaga kũmũtaũkwo. Ũguo nĩ wega gũtaũkagwo nĩ mahinda na mathaa. Nĩ mũtaũkagwo nĩ ihinda ta rĩrĩ rĩa mbura. Ona ta rĩu arĩa marĩmaga nĩ marataũkwo nĩ ihinda rĩa kũrĩa maitĩka, nĩ ihinda rĩa gweterera kĩmera gĩgĩkinye. Maũndũ macio mothe manyu nĩ mũrataũkwo nĩmo. No maũndũ ma mũiguithania na mũnyitithania, haleluya,
wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩerũ mũtirataũkwo. Ihinda rĩa ũrĩa waitire thakame nĩgetha tũnyitithanio kuma kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ, na gĩtama kĩa hekarũ gĩatũke nĩgetha ũtuo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 5 mũraini wa 9. Ihinda rĩu mũtirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo maandĩko moigaga nĩtũhotaga kwĩrathĩra maũndũ marĩa me maitũ, na tũtikae gũkĩrwo nĩ nyoni iria ciarĩtie ũhoro wacio nĩ mũnabii Jeremia. Oigĩte ũhoro wa thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na ndirahũgĩ na mũrwaru nĩ ikũranaga mahinda macio ma gwĩka atĩa. No andũ akwa-rĩ matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Ngai, ma ciira wa Jehova. Ngai witũ arotũteithia nĩgetha tũkũrane ihinda rĩrĩa Ngai arekereirie kĩgongona-rĩ nĩ rĩrĩkũ. By the way, nĩ ũgwĩkora we ihinda-inĩ rĩrĩ we ũrona ta ũtakinyanĩrĩtie ithimi ũkĩhoera mũrwaru na akahona, tondũ ihinda rĩrĩa rĩrekereirio. Ikara wĩiguĩte na wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo, no menye ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ. Na ndigũthaitha andũ a kanua, ndigũthaitha igũta, no gũkwĩra nĩ ngũkwĩra wenda kũigua wĩke atĩa, wenda kũnyita ũnyite, wenda kũrega kũnyita wĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩ Jesu Kristo, ona thakame ya kũminjaminjanĩrio ĩrĩa ĩheanaga mohoro mega kũrĩ ĩrĩa thakame ĩno ya kũminjaminjanĩrio nĩyo yahũthagĩrwo nĩ athĩnjĩri. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ataciarĩtwo marutaga magongona ma thakame na maĩ. Ongorwo nĩ mbũri ya gĩthĩnjwo andũ makaminjaminjĩrio magathe, ongorwo nĩ ndegwa ya thĩnjwo andũ makaminjaminjĩrio mageka atĩa. Bwana asifiwe sana. No mũnyitithania wa wĩra ũyũ akĩoneka na akĩhũthia ũhoro, na nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tathikĩrĩria raini ya 25. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, tamba ũtige kũrora ibuku ta mũrore ũmũũria atĩrĩ, ĩ nĩ ũraigua ũrĩa kũrerwo kana nĩ ũrabũrũti? Bwana asifiwe sana. Menyai mũkarega kũigua. Bwana asifiwe sana. Menyai mũkarega kũigua. Menyai mũkarega kũigua. Bwana asifiwe sana. Menyai mũkarega kũigua. Menyai mũkarega kũigua ũrĩa ũkwaria. Tondũ rĩrĩ, akorwo andũ matiahonokire, arĩa maregire kũigua ũrĩa wamakanirie arĩ gũkũ thĩ-rĩ, githĩ ithuĩ tũtingĩaga o makĩria kũhonokio? Tũtingĩhutatĩra ũrĩa ũkananagia? Gũtirĩ hĩndĩ tũkũhutatĩra Ngai. Ũrĩa ũkananagia aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki tũtikũmũhutatĩra. No nĩ wega gũkũranaga ihinda rĩrĩa atũcerera, ahana itu, ahana roho wake mũtheru, arekereirie roho wake mũtheru, ihinda rĩrĩa arekereria rĩo tungata wĩ thĩinĩ mũno na mũritũ mũno, na tũtikage kũigua ũrĩa eku, tũtikage kũigua ũrĩa Ngai egwĩka atĩa. Ta rĩu nĩ ingenaga mũno nyonete athuri marũgamĩte haha makĩaria kiugo kĩa Ngai, ciana nyinyi ona atumia. Ngenaga ona ndikenaga nĩ gũka kwaria kwanyu, ngenaga nĩ ũrĩa mũkuaga Biblia.
wona mundu ucio arumitie Biblia no ngimugutha ndengiguthika mukinyukirie guo wiki ugakwira mundu ucio ena confidence no ria thie gwika. Bwana asifiwe sana. Urutani wa Roho Mutheru tondu ni murekererie na wiki gogona-ini kia Ngai menya kirio kwamukira ni ndiri kindu hingiriirie na ihinda ta riri ritiehokagirwo thi yothe rihokagirwo kuria Ngai ari rihokagirwo kuria andu aria maramathia Ngai na mana roho ona ti athĩnjĩri Ngai aingĩ mangĩtaũkwo nĩ ũndũ ũcio tondũ ndũrĩ kwao. Rĩu nĩ ihinda andũ marahang'ania na arĩa mangĩcera makanitha tondũ wa ithurano nĩgetha meke harambĩ maroiga nĩ ihinda rĩa kũmuramura. Ithuĩ na ithuĩ rĩ rekei tũmuramure maru-inĩ tuone hinya witũ ũkuma kũ. Bwana asifiwe sana. Tumenye ũrĩa ũranyitithania kĩrĩkanĩro kĩerũ na gĩkũrũ arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ matahĩtwo meciria makarorio siasa-inĩ makarorio teti-inĩ angĩ makarorio Sugoi arĩa angĩ makarorio Wamunyoro arĩa angĩ makarorio nĩ gũkũ ũngĩ kwĩna igweta gwa Sifuna nĩkũ kamũtimoya aciakire atongoria aitũ kwa Babu Owino nĩkũ githĩ ti na kũu ũguo. Haleluya. Na ithuĩ rekei tũtahwo meciria. Haleluya. Nĩ ũtungata ũrĩa Ngai arekereirie ihinda rĩrĩa tũrĩ narĩo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Niĩ rekei ndĩmwĩre nĩ maitho ndĩramũhingo nĩ matũ ndĩreka atĩa ndamũkunũra kunũra matũ kunũ. Tathi kũrĩa wabici ũnderete nĩ mũtũre twa gũthũa matũ Kariũki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kunũra matũ kunũra matũ ũigue mũgambo wa Jesũ kĩaria kunũ. Ĩno kwanja ĩno nĩ thũmba ĩno haya ya Mwathani tũire kanitha-inĩ ĩno kunũ na nyĩmbo ingĩ tũkĩina tũiguĩka atĩ ndĩrerirwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩ ciguĩka tarĩ cia ndaci ndama no njega. Bwana asifiwe sana. Ndũ niĩ ndĩkĩrĩ wa harĩa gatene kunũra matũ ũigue mũgambo wa Jesũ. We kunũra maku. Bwana asifiwe sana. Nigetha wĩmenyere na wĩiguĩre ũrĩa gũtariĩ. Hinya ũrĩa Ngai witũ arekereirie kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru ũtaũkwo na wĩyoere kĩrĩa wĩrirĩirie na kĩrĩa ũkũgweta nĩkĩo Ngai egũkũhe. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ ti mĩgũnda ti manyũmba. Bwana asifiwe sana. Ona ti makari nĩ ũtunga. Ihinda rĩrĩ nĩ ta rĩrĩa ariũ a Zebedi makorirwo rũĩ-inĩ mena ngara ciao cia ndigi mena maithe mao rũĩ na nĩ ũtonga mare makĩrwo ambai mũtige tiganai na indo irĩkũ makĩamũkĩra iheo cia gũtega andũ kũmaingĩria ũthamaki-inĩ. Ũcio nĩguo roho ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ. Na ingĩhoya mũndũ o wothe egaĩre na mũndũ o wothe amũkĩ mũtikuga ameni. Maandĩko makoiga ũcio nĩwe mũgambo wake watũmire thĩ ĩthingithe hĩndĩ ĩyo. No rĩu nĩeranĩire akoiga atĩrĩ o ihinda rĩmwe rĩngĩ rĩ
nĩ ndĩtũma thĩ ĩthingithe o ta thĩ, na to thĩ iki, ona igũrũ narĩo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ihinda rĩrĩ rĩtanakinya rĩa thĩ gũthingitha rĩ, na no thingithu rĩ, na igũrũ rĩthingithe rĩ. Haleluya. Korwo ũrutĩire Ngai wĩra, korwo harĩ kĩrĩa ũhandĩte, o ũguo ũĩ kũmemerekia ndeto cia andũ rĩ, teka practice noguo memerekagia ndeto cia andũ ĩ, ũtue nĩ ndeto cia Jesũ ũramemere. Haleluya. Weherie mũndũ ũcio tũraga ũcukaga, warie ndeto cia Mwathani. Na rĩu mũthĩ ndigũgũcuka, reke ngerie gũcuka Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nacio ciugo icio o ihinda rĩmwe rĩngĩ nĩcio cionanagia ũrĩa indo ikeherio biũ iria igakorwo ithingithĩtio, nĩcio iria ciombirwo rĩ, nĩgetha indo iria itangĩhota gũthingithĩka cikare. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtangĩhota gũthingithĩka. Ũthamaki wa Ngai ndũngĩthingithĩka, kiugo kĩa Ngai gĩtingĩthingithĩka. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũhetwo ũthamaki ũrĩa ũtangĩhota gũthingithĩka, nĩ tũgĩei. Bwana asifiwe sana. Kuona nĩ mũhetwo hinya na mũkahumbwo riri wa Ngai, na ũhotani wa Ngai ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũthamaki wa Ngai ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Menyai kĩrĩa mũhetwo gĩtingĩthingithĩ. Ona thĩ ĩno yothe ĩngĩgeria kũnyitana ĩgĩthingithie, ndĩngĩhota. Ũrĩa tumĩte thutha ndangĩthingithĩka. Ũrĩa twĩtĩkĩtie, ũrĩa tũroiga, tũraria ũhoro wake ndangĩka atĩa? Ũrĩa ũratũkunũra matũ ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho ndangĩka atĩa? Haleluya. Mũtikĩgĩe na ngatho tondũ nĩ mũraigua ũrĩa kũrario. Maandĩko maroiga atĩ nĩ tũgĩei. Nĩ wega kũgĩa na ngatho, nĩ tondũ wa kũgĩa no guũrio wa Roho Mũtheru na mũndũ ũrakũhithũrĩria hitho ũrĩa kũhana na ũrĩa. Haleluya. Tũgũraga magoro mahiga na ndũgatũgũrĩre ũtũrehere, nĩ ũrehe mbeca tũigũrĩ, tondũ nĩguo mwĩruo andũ amwe, no ti inyuothe. Nĩ ũrehe mbeca mahiga meke atĩa? Magũrũ. Ndũkoige nĩ ikũrĩo tondũ rĩrĩ maya tũragũrĩte ira nonga mbeca irakĩrĩtwo. Haleluya. Nĩ ũkũrehe Samueli, ndũkũrehe mbeca cia mahiga. Haleluya. Rekei tũgĩe na ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũguũrio ũrĩa Ngai arekereirie kĩgongona-inĩ gĩake. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũkĩrĩ o nacio rĩ, tũtungatagĩre Ngai na ũtungati o ũrĩa tũkĩmwĩkagĩrĩra tũkĩmwĩkagĩrĩra. Haleluya. Kei twĩnyihĩrie Ngai. Raini ya mũico na nĩ nguhĩ mũno ĩkoiga atĩrĩrĩ, amu Ngai witũ nĩ mwaki, amu Ngai witũ nĩ mwaki, Ngai aronina kĩrĩa gĩtũgiaga wĩra-inĩ. Ngai arocina nĩmĩ iria itũgiaga kĩgongona-inĩ. Ngai arorekereria mwaki wake kĩgongona-inĩ gĩake. Na Ngai nĩ egwĩka ũguo tondũ twĩ ihinda rĩa kũhandwo wega itu-inĩ rĩa wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tambararia guoko gwaku kuorio o ũikarĩte thĩ uge, Ngai nĩ thengio tondũ we wĩ mwaki ũninanaga. Ngai nĩ thengio, Ngai nĩ thengio tondũ nĩ twataũkwo nĩ ũrĩa ũtariĩ, na we nĩ twamenya wĩ mwaki ũninanaga, na nĩ twamenya we wĩ mũnyitithania wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩerũ.
no ithuĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ngai tũririkane, no ririkane kĩgongona gĩaku. Ngai ndirikana njĩke ũrĩa ũgũgũtĩithia, njĩke ũrĩa ũgũkũgocithia. Bwana asifiwe sana. Mutikirugame na iguru nigetha turute indo citu. Igongona ria ngatho wikire turoigire twihokeke kana tiguo? Ndugacoke na kiria ugucirĩire kuruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Rutaga igongona ria kwĩyatha, igongona ria gwĩtũma nĩ rĩrĩ ngatho maitho-inĩ ma Ngai. Igongona ria ngatho wikire bahaca-inĩ, sadaka yaku wikire bahaca-inĩ, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 wikire bahaca-inĩ, urugame na igũrũ nigetha tuhoe. Rugama na igũrũ. Ngai urutani ũrĩa urutanaga nĩ wa ma, na wewe mwaki ucinanaga. Nĩ njũĩ wĩ mwaki ucinanaga. Cina maũru mothe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no cine mĩhianano yothe, no cine ũgo wothe na ũragũri itũũra-inĩ rĩrĩ, na tondũ wĩtagwo Ngai, cina kĩrĩa gĩothe kĩho kĩũru kĩngĩgiria tumĩranie ngoro nawe. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa itu rĩrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ. Ngai twaũhitha harĩ we, ũreke andũ aya mataũkwo na manyite mũndũ egaire o ũndũ ũrĩa erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe matakũgocithagia, tũkeyohithania na kĩgongona gĩa thakame ĩno yatukanire na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, ĩno yohorire na yohoraga na ĩgũtũũra yohorete. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa ũratũhete na ciana citũ, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũcio kũrutĩka, nĩ ũratũhotanĩire. Ona rĩu mawĩra marĩa mothe ũgũtwĩhokera no tũkũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mũgambo ũyũ reke andũ aya maũigue na matũ mao, na ndũkareke Saitani athinge matũ maitũ. Ke tũigue mũgambo waku. Kunũra matũ maitũ Jehova, twĩiguĩre kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ũrwambarara mũno Ngai, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na ũtungata ũrĩa ũtũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko ma ndungata ici. Nĩ kũrĩ mehokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10 matekũhenania. Kũrĩ marutaga mĩhothi ya kwĩyendera na gĩkeno na thayũ. Nĩ kũrĩ marutaga magongona ma ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũmekĩire maũndũ manene. Jehova Ngai, tũrũgamĩte na kiugo gĩaku, o ũrĩa mũndũ egũcirĩire gũka gwĩka akiuma gwake mũciĩ eke guo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo iria tũrutaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa mekũruta thimũ-inĩ na paybill namba-inĩ citũ ciothe cierĩ, ndaria kĩrathimo ona arĩa mekũruta akaunti namba-inĩ ya kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ itu-inĩ rĩaku rĩa kwĩgocithia na andũ aku, ũkĩrekereria iheo cia ũtungata na iheo cia Roho Mũtheru. Ngai reke hinya waku wonekane, ona mĩhuko-inĩ itũ mĩtongie, mawĩra-inĩ maitũ Ngai reke wonekane, wĩra wa moko maitũ tũrathimĩre, nĩgetha wĩra waku ũgacĩre. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tũrehe indo citũ haha. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngara, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Ngorete gwĩtigĩra muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩiyũhaga.
ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmbeca ngĩrĩrĩanda atikana mũhenie nĩndatithia tandĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmbeca kũmũguna na Ngai ũronekera mũgana no tũmenya ũmũthĩ mũndũ angĩũragana garũrũke ingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio endete no tũrĩka ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie. Thank you. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ twakũgoca na twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. We nĩwe ũrũaga mbara na ũgatorania. We nĩwe ũhotanaga maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twakwĩnyihĩria Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩaku. Arĩa megũkũũrana kĩrĩa mekwĩrirĩria reke mamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhotani nĩ waku, hinya nĩ waku mũrĩithi ũrĩ tha. We nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengiũ nĩ gũtwarana na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ kwaga gũtũhitha ndundu. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhonokia. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Twenengerana moko-inĩ maku tũkiuga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Tũheo kĩgoco, timu ya kĩgoco. Hallelujah. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Twĩharĩrie nĩgetha tũgoce ithe witũ. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Aya. Inua Yesu inua. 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 Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Reke tũigue iheo iria tũhetwo hande Ngai witũ solo. Aya. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Twende kwa lini pamoja na besi. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Inua Yesu inua. Inua Yesu inua. Inua Yesu inua. Wapi dansi ya Yesu kanisa. Aya. Oye ndeze cia kukai. Eko na muthamaki. Uria baba ekete. Awe koma kugania. Igokona riria kuruta. Retekereka riwe. Oye tondu retekereka. Ida ciothe nĩ kũnyenda. Oye o nĩguo ndĩinaga. Ndĩinĩra mũthamaki. Oye ũrĩa ũnyenda mũno. Oye nowe tu ndĩrĩota. Nĩguo Ngai witũ.
rito rĩa Ngai tene na tene nĩguo Ngai witũ ebizabune wa Ngai ebizabune wa Ngai etore Ngai monane etore Ngai monane kanithane wa Ngai tanana tane wapiganzia Yesu kila mtu hapa kila mtu mko moja kanisa kila mtu mko moja abona kuogora kwa Mungu togogera Ngai wapisha kwenda vigelegele kwa Bwana Yesu tuonyeshe hapo wapisha kwenda vigelegele kwa Bwana Yesu dansa tu hapo piano wapisha kwenda vigelegele kwa Bwana Yesu haya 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 wapisha kwenda vigelegele kwa Bwana wapisha kwenda vigelegele kwa Bwana kila mtu ndani ya Yesu haya Edinyo kana idegeke adharumo kata Adegare amugata amua Edira ane amoya iwanigone hizo Ukaino mahotie narona ilima Edinyo kana idegeke adharumo kata Adegare amugata amua Edira ane amoya iwanigone hizo Ukaino mahotie narona ilima Edina tamugate gaigo kama izogo wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Edita tuelira Ngai bana nerea Edina bandeo kandera koledo chakwa Kumana ogasira uzotera Rato ine kumana ogasira uzotera Edera dukasa siakusima Edio tabaro kedia moko igorora Kumana ogasira uzotera Negua Ngai wito Yeah.
nĩ maeni yothe nĩ makaya reke mũndũ mũthiĩku ndũkaga muoyo ũya ndaingĩra mĩigaga Ngai ndangĩũmba mũndũ na mũhianĩre wake acoke amũikie riko ina nĩ maeni yothe nĩ makaya reke mũndũ mũthiĩku ndũkaga muoyo wapisha ngona vigelegele kwa Bwana wapisha ngona vigelegele haya kila mtu ndani wapisha ngona vigelegele kwa Bwana wapisha ngona vigelegele kwa Bwana haya wamama wapisha ngona vigelegele ndani haya komendera Wapi makofi na shangwe na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Amen. Kei tucokie ngatho. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũtũkinyĩrĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa watũkinyĩrĩria Mwathani. Twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno na twoiga wĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ itũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũhitha kĩrĩa warekereria thĩinĩ witũ na ũkĩirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na igũrũ rĩa ũguo mũthĩnjĩri mwega nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kũhũthĩra athuri
ona twacokia ngatho nĩ kũhũthĩra ndungata yaku magongona mothe marĩa tũrutĩra ona gũtwarĩria na gũtũtara Mwathani ũcio nĩ mũgambo waku ũrĩa watũma tũigue mũrĩithi mwega twakũhoya ũmũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo no mũirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho kei tũmũrathime oi andũ a Ngai akũrathimire aikaire thĩ mũtiũkĩre na igũrũ tũrathime ndungata ya Ngai niĩ andathimire arũngiĩ no niĩ ngũmũrathima njikaire thĩ haleluya Archbishop John Gĩthirĩ na kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ Archbishop John Gĩthirĩ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ amen kei tũmwendithĩrie matukũ maingĩ twakwendithĩria matukũ maingĩ ma thayũ ma kĩrathimo na ma gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen o hamwe Ngai amũrathime na indo ciake ciothe na andũ ake othe arĩa metanĩtio nao arĩa maciaranĩirwo nao arĩa mamwĩtaga mama arĩa mamwĩtaga baba othe Ngai amairigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru kei tũikare thĩ nĩ wega nĩ tondũ wa hau twarĩkia gũkinyia na tũtikariganĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere na mahoya nĩ ũndũ wa mũthenya wa mweri ĩmwe mweri wa gatano mũthenya wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa ahonetie ona mũthenya wa kũhoera arwaru kwoguo tũthiĩ na mbere na kũhoya gũthaitha Ngai kwĩnyihĩria Ngai toguo tũkwĩragwo nĩ maandĩko tũgĩe na mahinda maitũ nĩgetha ihinda rĩu rĩagĩrĩre githĩ itiguo ngacokia ngatho nani hakwa nĩ tondũ wa maũndũ kwagĩrĩra na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ magĩrĩra mũno nĩ twerwo wega ũrĩa Saitani ariũngaga ta mũrũthi agĩcaria kĩndũ gĩa gwĩka atĩa kwoguo rĩrĩa tũrona ta kwagĩrĩire mũno nĩ kũrĩ ona ũndũ ũngĩ kũrĩ ona magerio mangĩ toguo tũgũtaragĩrio nĩ ibuku thĩinĩ wa maandĩko ma Ahibirania kũrĩ ona maũndũ mangĩ marĩoka kwoguo tũtingĩkena atĩ tũriganĩrwo kwĩna maũndũ mangĩ me mbere itũ na ũhoro ũcio wa conference ĩyo ya mweri wa 8 no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmĩigaga mbere-inĩ ya Ngai maũndũ macio mothe marĩkie gũkinyanĩra harĩa ndaigua hena bata mũno mũno makĩria nĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Ngai arĩkĩtie kũrekereria riri wake haleluya ũrĩa wĩna gũtũ nĩ aigue ũrĩa Roho arera kani tondũ ũrĩa ũkũhĩtũkĩrĩrwo nĩ ahĩtũkĩrĩ ithe itiguo tondũ ikinyũkia rĩrĩa Ngai arakinyũkia na hinya rĩa gũtiga ndũrĩ ona rĩngĩ we ũriugaga ndũraga na ndiĩkaga ndũraga na ndithia githĩ tiguo rekei tũtuĩke maciaro ma mahinda marĩa ũndũ warekererio riri wa Ngai ũrĩa ũrekereirio tũhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire na to kũhũthĩra tu nginya kũmenyerera githĩ itiguo tũmenyerere riri wa Ngai nĩgetha ndũkanathame kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ĩni githĩ ti nĩ kũmenyerera nawe ũmenyerere Ngai ndakĩmũrathime mũno ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta ageni aitũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ ageni arĩa matũcereire guoko igũrũ hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ mũgeni tiga kũinama nĩ ndĩrakuona guoko igũrũ Jesũ akũrathime mũgeni ũngĩ nĩ ndĩrakuona tiga kũrora Bible guoko igũrũ ageni aitũ
guoko iguru mugeni witu karibuni sana muke mugeithie kanitha. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Ageni ni ihinda rĩanyu. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe. Thiĩ na mbere na gũka ageni aitũ. Mbarikiwe sana. Ona rĩu mũtirĩ mũraimĩra inyuothe. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe. Na nĩndĩramuona. Mbarikiwe sana. Ageni aitũ maimĩra haha tũtiũkaga kũmera mahonoke. Kũhonokaga o ũrĩa wĩrirĩte na ũrĩa wendete. No kũgeithania na ithuĩ tukagĩa na ngatho cia Ngai nĩ tondũ wa gũtũtũmĩra ageni. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Joseph Mbogwa, nimetoka Nakuru. Nimekuja Nairobi tu shughuli za kikazi na nimefurahishwa na hii kanisa, na nataka nikuwe mmoja wenu. Praise God. Praise God once more. Today, it's not my first Sunday, but I have ever come. I'm here with my Uncle Paul and Aunt Mary. And I've loved the way that you have been worshiping. Praise God. I have a quote. It's a song, but I'll sing it with lugha Zulu. Praise God. Tandazla mikosi yami Kentage gikwazi umbuko nambanko kosi halanami Tandazla mikosi yami Kentage gikwazi umbuko nambanko kosi halanami. Be blessed. Gathani agocwo rĩngĩ amaretwa njĩtagwo Joyce Wakayo umĩte kũrĩa mwena wa Gathanjĩ mũthĩ ndĩmũcereire ndĩgakũnyitanĩra na inyuĩ mũthenya ũmũthĩ. Amen. Praise God. Praise God once more. My name is Abigail Amboi. I'm happy to join you. God is my Savior. Amen. Ngai amũrathime mũno makĩria. My name is Faith. Amen. Sikuwa nimeona Faith. Mungu awabariki. Chealede waombee. Na mmekaribishwa sana katika nyumba ya Bwana. Hiyo sauti tunaihitaji sana huku. Karibuni wanayuthi, tunawataka sana huku. Karibuni wa mama, tunawahitaji sana kutoka Gathanje. Jesu anenehe wathani witũ akumio Ngai tũhoe. Ngai mwega, Ngai mũtugi, Ngai mũiguathani, thengio twambararia rĩtwa rĩaku twarĩtĩa mũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai. Twauga nĩ thengio Baba nĩ ũndũ wa ndungata icio ũrehete thĩinĩ wa kĩgongona mũthamaki. Thengio Baba mwega na mũigua-tha nĩ tondũ nĩ mekũmenyaga kũrĩa maroka Mwathani, mokĩte kũmatha ũthiũ waku Jehova Ngai. Na tondũ Baba Ngai wakwa nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao, ona nĩ ũĩ merirĩria ma ngoro ciao Jehova Ngai, ũrotuĩka wa kũmahingĩria mũthamaki mwega ũrĩ tha. Thengio nĩ ũcio ũrĩa wauga atĩ nĩ Baba nĩ tũrĩthomaga hamwe nake Jehova. Mũthamaki wa thamaki Jehova nĩ twamwelcome na nĩ twamwamũkĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova, nĩgetha tũgocage rĩtwa rĩaku na tũkamũkumia mũthamaki hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Makiumagara mũthamaki wa thamaki ũrotuĩka wa kũmatongoria, kũmarĩithia Baba Ngai wakwa na kũmeka wega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Benedita guoko igũrũ warĩria ageni aitũ marĩkia rũgama makuone.
no tuthiete wega na ira ni turaheanaga bishop ni araheanaga certificate cia ciana iria irathomire na gwĩ ciana certificate ciao matanagira na nĩ agũkũ tondũ marĩkia Friday mainũka matinahota gũkaira koguo certificate icio iria okuo na arĩa matanona no agũkũ nacio no igũka nĩ mũkũheo na ũngĩkorwo nĩ ũrateire thaa yaku ndĩnayo na yakorwo ti yaku nĩ ya anake arĩa tũrarĩ nao na nyambe njũrie he mũndũ ũrateire thaa he mũndũ ũrateire thaa tondũ ndĩraiguĩte kĩndũ ta kĩu ndirona thaa yakwa but iko ĩ haha nĩ ũkũmĩiyĩra no ngoro ndũkĩrĩ kuo thaa ĩ kĩgongona-inĩ woka no ũkamĩkora koguo atumia nĩ twakĩrwo ũguo twerwo charity nĩ ũgũkĩmabanga nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa Sunday na maũndũ macio mangĩ mothe no megũgĩthiĩ wega. Ngai amũrathime ũmũthĩ tũtiraria mũno na mwĩke maũndũ ma ũtugi nĩ kũrĩkia arĩa andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. maũndũ mega na motugi nĩ twarathimwo nĩ bishop atũrire Babuloni. Amen. Tukirathimana tondu ithuothe tũrĩ ahe kĩrathimo rĩ githĩ ndũkwendithĩria mũndũ maũndũ mega maũndũ marĩa we ũngĩenda wĩkĩrwo wamwendithĩria ũthunĩte guoko nawe onawe noguo gũthunĩrwo koguo endithĩria mũndũ maũndũ mega. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Caria mũrata ũngĩ no tũtambĩtie kũrathima no mwendithĩrie maũndũ mega. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia tũrathime arata aitũ mũndũ ũrĩa eyamũrĩire Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire
maitũ Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Twamwendithĩria maũndũ mega marĩa mwĩrirĩirie na marĩa mũrabatara. Kei tue moko maitũ na igũrũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. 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 Nyama na maĩ na mũgate cia Jumatatũ, cia wakerĩ, cia wagatatũ, cia wakana, cia wagatano, cia Juma, cia Sunday tũiyĩre. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kamĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Kaito